30,000, Bungoma 38,000, Busia ũgaikũrũka ũguo Uasin Gishu 30,000, Kitui na Njenga. He kaũndũ kahenga haha ĩ. No igua Kiambu nĩyo ĩrĩ igũrũ harĩ kaunti ici citũ gũkũ. Ngwĩciria tũgũtũmĩra ũrĩa mũndũ wĩtwo Masi. Tũgũtũmĩra Masi. Nĩguo tũhote kũmĩkĩra harĩa. Ĩ, harĩa nĩguo andũ aitũ mone, ona no mũtũmĩre. Then ũgakora gũkũ Gĩkũyũ-inĩ rĩ, koguo nĩ Kiambu na Ikuru, ya gatatũ nĩ Nyĩrĩ, Nyĩrĩ na Murang'a iciumanĩte thutha haha, 70,000, Murang'a 16,000. Ũgacoka ũgaikũrũka ũguo Embu 9,000, ũgaikũrũka ũguo Laikipia 6,000. Rĩu hena mũndũ ũkũnjĩraga atĩ why hihi kaunti ta cia gwitũ Gĩkũyũ-inĩ, Njenga, nĩ andũ marenda kũnyua kanyamũ handũ atĩ mathaya atĩ mũrimũ naguo ũkaga gũtherema. Yani andũ magakorwo libido ĩ thĩ. No tondũ twĩna ndagĩtarĩ rĩ, ndagĩtarĩ, icio nĩ tũi cia street. Ithuĩ nĩ kũrĩa tũrĩaga nyama, no igua nyama iria tũrarĩa na gũkũ Ciakinyanĩrio. cia cigana. Rĩrĩa ũkũrora figures ta ici, tondũ tũreria andũ aitũ atĩrĩrĩ, no wega Njenga ona mũgĩthikagĩrĩria siasa na hũhi na kĩ na wabĩbĩ, nĩ wega rĩmwe Njenga tũgoka tũkorania maũndũ marĩa tũkauga atĩ rĩu kwĩna njogu nyũmba. Rĩu ici nĩcio figures cia HIV. Twarĩ na PS Muthoni anjĩra onakorwo Global Fund, Njenga, na USAID, no U, US, tũmĩtaga USAID. USAID. Auga kĩrĩa thirikari ĩracokire ĩroka ĩraharĩrĩire mbeca kuma honge-inĩ itiganĩte gũtigĩrĩra ũhoro wĩgiĩ mbeca nĩ cioneka cia ndawa cia kũrũa na mũrimũ wa mũkingo. Rĩu rĩrĩa kũhana ũguo rĩ, ici nacio nĩ policies cia US na kũndũ gũkũ no kũragĩciarwo ciana, ona tũkĩaragia ũhoro wa mĩrimũ ya ciana. Ĩrakwĩra atĩa, ndagĩtarĩ? Nĩ concerning, nĩ concerning, tondũ ũngĩrora mĩrimũ ĩrĩa ĩgeretie kũhũranwo nayo na mũrimũ ũyũ wa HIV, ndũrĩ ti mũrimũ mũkũrũ. This is something yanjirie in the 1980s, na so ĩgĩũka already nĩ twarĩ na nĩ yathomirwo narua, nĩ yamenyekire na ndawa ciĩkuo. So ũkarigwo kahena disconnect ya kũhe andũ aitũ gĩthomo, number one, na number two twa, na gũ screen, to mũrimũ ũyũ mũndũ akĩũnyita ndũhonagwo. HIV no ndawa mũndũ egũtũra anyuaga. So concerning ĩrĩa na ndite ĩno wamba wa mĩoya rĩ, no nyende ĩstipulate rĩ ta ĩtwĩre age groups nĩ cigana. Nĩ ndĩrarĩtie na ũrĩa nĩ ndĩrarĩtie na Monica Njoroge. I had her on Monday morning. Nĩ abithaa wa mĩbango, na NSDCC, National Syndemic, nĩo madilaga na maũndũ maya ma kĩrĩa gĩkĩ. I'll tell you exactly ũrĩa meitaga. It's National Syndemic something. Na aranjĩrire, aranjĩraga nĩ kuma age 0, kana gaciarwo, to 35 years. 35 years nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mũndũ waciarirwo 1990. Na nĩguo mũrimũ ũyũ warĩ kuo hĩndĩ ĩyo mũno wacacĩte. So ũgakora arauga atĩrĩrĩ, new infections ciongererekete between kũrĩ andũ aya 0 to 35. And then ũndũ ũrĩa ũngĩ ũronekana wĩna kĩeha mũno nĩ mother to child transmission, which has come from 4% to 9%. That's very concerning. You know Very. And then o ũguo ngĩthiĩ na mbere na kũrora, o tũkĩingĩraga ũhoro wa mĩrimũ ya ciana, ngĩthiĩ na mbere na gwĩka research, ndĩrakora kwĩna ciana tũirĩtu njamba ya wĩra twĩĩ mũno atĩ karaingĩra TikTok gakauga ko kagwatirio mũrimũ nĩ mũndũ, nako rĩu by now kagwatĩtie andũ 40. Wa wa Na ti ũmwe kana erĩ. Ndathire ndĩrakora very, very, very bad trend. Ti agwatirio nĩ boyfriend yake, nake rĩu nake agwatĩtie, na mũno mũno thukuru ici cia haha Thika Road. Nona Thika Road ĩno hena ciana ciĩ hau ũguo na tũ hostel tũingĩ mũno twĩna hau kũu nĩkuo ngwatanĩro Ĩrĩa nene ĩkuo. ĩhĩrĩirie. So wakora athuri aya mararia ũhoro wa atĩ ena ga side chick, athuri aya maretwo wa baba, nĩo rĩu maratwarĩra atumia ao, tondũ tũirĩtu tũtũ tũrataha wenyewe kwa wenyewe. Mathimana magaga na maitho ũkona, "Eh, ũyũ anga ndarĩ ũyũ ndamũrora ũguo ndarĩ." Na rĩu Njenga, ũguo wagweta ona TikTok ũhoro icio rĩ, There are also other people maraumĩra makonania makĩnyua ndawa icio, yani akaumĩra akauga, "Rĩu thikĩrĩriai, niĩ njikaraga ũũ," akaiga mĩthoko yake yothe haha ũguo, atĩ rĩu rĩ, ũũ nĩguo niĩ ndetĩkĩrire, hali yangu, no rĩu ici nĩcio ndĩranyua. Na akeoya mbica na ũkona ningĩ akĩaria ũhoro ũcio. Gũkwĩra andũ nao ngwĩciria makoretwo makauga atĩ amenya nĩ amenya nĩ arwara, nĩ etĩkĩra atĩ nĩ njĩra ngiuga nĩ njĩra ĩhana atĩa, atĩ ta njĩra hihi hũthũ yake ya gũtũra. Go accept, go accept, Accept. Acceptance. Now wakĩona rĩu figures icio nĩ nderwo njenga tũkũheo summary ĩyo ya age ya rĩu nĩ kuga atĩa na prevalence? Well, nĩ kĩndũ very concerning, na especially concerning nĩ ũndũ wa data ĩyo Mike arongerera ya age group. Reke twambe, especially andũ aitũ matuĩkĩ tũtuĩkĩte andũ so social media that rĩngĩ information nĩ ĩrora kana ĩrĩa ĩrauma nĩ ĩratuĩka unreliable. Twambe to define the monster in the room, na nĩyo HIV na AIDS. Nĩ kĩ HIV rĩ? Nĩ virus, human immunodeficiency virus, ĩrĩa yũkaga through rĩngĩ kuonana kĩmwĩrĩ, rĩngĩ IV kũhũthĩra, contamination, especially surgery, especially angĩkorwo indo itiĩkĩtwo sterilization, tattoo ici ũrona andũ magĩkĩrwo tattoo or anything ĩngĩ, body to body fluid transmission. Aya, nginya tattoos ici? Ĩ angĩkorwo mũndũ aragwĩka tattoo ndasterilizaga indo ciake wega. No rĩu theatre nĩ mitaga criteria na nĩ standardize ũrĩa ĩgũ sterilize indo ciayo. Tattoo to nginya, na so indo icio mũndũ no athiĩ rĩngĩ ona agĩre mũrimũ kũu. Na so what happens nĩ atĩ virus ĩno yaingĩra mwĩrĩ rĩ, mũndũ ndamenyaga na ona ndarĩ ndariri. No a month kuma ũmũthĩ, angĩmĩgĩa ũmũthĩ, mweri ũmwe kuma rĩu, nĩ agĩa kahoma tũmĩtaga the viral syndrome. Ahota kũigua mũmero ũgĩtura, agĩe na runny nose, aturwo nĩ joint, agĩe na kafiva, no cio thire, self limiting. Mũndũ ũcio rĩ, kahinda kau rĩu nĩ anjia kũheana virus ĩyo, na especially from there up to about mĩeri 6 rĩ, mũndũ ũcio angĩhĩtia onane na mũndũ kĩmwĩrĩ, ũmenye rĩu nĩ hingo ekũheana mũrimũ ũyũ. No mũndũ ũyũ ũngĩthiĩ kũmũceka status yake rĩ, egũtani negative to ndarĩ areka kĩndũ twĩtaga seroconversion. Na seroconversion nĩ kuga mwĩrĩ nĩ warũa na nĩ wa identify na nĩ wa create antibody against virus ĩno ĩ mwĩrĩ-inĩ. Mũndũ ũcio ndarĩ ndariri, ena HIV, kuga ena virus, no ndarĩ na any other condition. Angĩkorwo nĩ mũndũ ũrĩaga wega, angĩkorwo nĩ mũndũ ũtarĩ na ma stress maingĩ na ndarĩananga na njohi, ndarĩ cukari, ndarĩ kĩrĩ, mũndũ ũcio no anine mĩaka 10 na kĩndũ atarĩ amenya atĩ ona ũngĩmũrora ndũngĩciria. Na so mwĩrĩ nĩ ũrahũra virus ĩyo, nĩ ũra withstand. After kĩndũ 10 15 years kana 10 12 years rĩ, nĩ ekwanjia rĩu kũ manifest ndariri, na nĩkĩo atuĩkaga rĩu AIDS, mũrimũ ũyũ nĩ wanjia kuma. Atauga how many years? 10 year, over 10 years. Mũnyamũ Makĩria wĩ mĩaka mwĩrĩ? 10 atransmit ahete andũ mĩaka ĩyo yothe. Mũndũ wothe akomete nake kana onanĩte nake kĩmwĩrĩ kahinda kau, athiĩte amahete, athiĩte amahete, athiĩte amahete. Na so warora kĩrĩa na warora kĩrĩa mũndũ ũcio rĩ, rĩu still ndarĩ aretwo AIDS, ndarĩ aragĩa AIDS, tondũ akagĩa AIDS rĩrĩa rĩu akanjia gũkorwo nyamũ twĩtaga CD4 count ciake rĩ, iria irũaga na mĩrimũ mwĩrĩ-inĩ rĩ, nĩ cianjia kũgwa. Nĩ viral load rĩu kana? Viral load nĩ so tũmĩrũmagĩrĩra rĩrĩ, number one, viral load. Mbere tũcokie na thutha oro rĩngĩ. Gũcokera mbũgũ tigũkĩga. Tigũkĩga. Woiga nĩ wonana kĩmwĩrĩ kana nĩ tattoo, kana ona nĩ waheo thakame, blood transfusion yes. ciothe. Kana aya mahoyanaga cindano gũkũ magĩka gũkũ drugs. magĩtheca. Magĩka drugs, ona ici wonaga cia cukari, mũndũ akoya cindano ya mũndũ ũngĩ cukari ageceka, anything, tondũ mũndũ cukari cindano yagĩrĩirwo nĩ yahũthĩrwo ĩkiuma mũndũ ũyũ kũrĩ ũ ĩteo. So mũndũ ũcio nĩ amĩgĩa ũmũthĩ, ũmũthĩ nĩ 2020 kĩ 2025. Tũgĩtiriha 2025. January rĩ, nĩ akagĩa kahoma, kahoma ona ndakamenya, akaigua karĩ o kahoma na ndakamenya. March next year rĩ, nginya June rĩ, nĩ akanjia kũgĩa rĩu. Ũngĩmũceka hĩndĩ ĩyo rĩ, through that time ũngĩmũceka nginya ĩ March rĩ, ndaconvertĩte, so arĩonanagia HIV negative, HIV negative, kanyamũ gaka tũcekaga. Then kuma kĩndũ June next year rĩ, nĩ egũconvert, no ti kuga atĩ kuma January ndarahe andũ, ahete andũ acio mũrimũ, mũrimũ spreadete, no kũgaya aragaya, no kũgaya aragaya. Tugaga kũhura. Kũhura mũrimũ. Na mũndũ ũcio rĩu agagĩa ndariri most likely 2036. Niho rĩu akanjia kuoneka mũndũ ũyũ nĩ anjia kũrwara kahoma ndaretiria, mũndũ ũyũ nĩ anjia gũte ũritũ, mũndũ ũyũ wona anything tũciĩtaga opportunistic infections, nĩ anjia kũgĩa. Ona ũngĩmũceka thakame nĩ ũkwanjia kuona white count ciake rĩ, kana iria twĩtaga immunity yake rĩ, nĩ yathiĩ thĩ. So hĩndĩ ĩyo rĩ, ona nĩ egũthiĩ thibitarĩ anjie gũcekwo rĩu indo twĩtaga CD4 count. CD4 count rĩ, nĩ cells iria HIV nĩ njũgĩ mũno. HIV nĩ ta ũngĩingĩra bũrũri, ndũgũthiĩ kwanjia kũhũra borithi kana mawatchman ma building, ũgũthiĩ ũkore arĩa ũigua igũthi arĩa special trained rĩu nĩo ĩrathiĩ kũhũra, na nĩ ciagũa, cianjia kũgwa up to about 500 kana 200, mũndũ ũcio nĩ mũrwaru. Mũndũ ũcio nathiĩ thibitarĩ rĩu, ona wamũrora ngothi rĩngĩ nĩ kwanjia kuma tũthundo, wamũrora ũkona mũndũ ũcio just nĩ mũrwaru, sick looking. Ũngĩmuona ũguo na maitho rĩ, Rĩu ũcio nĩ ũkũmenya rĩu mũndũ nĩ mũrwaru nĩ ũyũ. Mũrwaru. Now mũndũ ũcio rĩ, rĩu kaingĩ unfortunately nĩho andũ aitũ marokĩra magĩũka rĩ, mũndũ ũyũ na nĩ atoririo nĩ mũrimũ, nĩ agĩire TB, tondũ nĩ mũndũ healthy no agĩe TB na agakua ĩrĩ o mwĩrĩ na ndarĩ na ndariri, tondũ mwĩrĩ nĩ ũhũraga TB biũ. Rĩu kaingĩ mokaga tondũ nĩ agĩire TB, nĩ agĩire pneumonia, nĩ agĩire tũmaũndũ tũu. Na thĩna ũrĩa wĩho wa mũndũ ũyũ rĩ, kaingĩ ona makuaga matakinyĩte kĩ, tondũ ndagĩtarĩ ũrĩa ũramuona rĩ, ndaramenya status ciake. So hau niho rĩu ũkwanjia kuona mũndũ nĩ etwo AIDS, nĩ erwo ena AIDS. Okay, now agĩa na AIDS rĩu, kuma hau rĩ, mũndũ ũcio no anyue ndawa, no ũngĩmũhe ndawa withstand na akorwo rĩngĩ mĩrimũ ĩno ĩngĩ aragĩte ndĩramũtorĩtie, ndekũhona, no nĩ acokagia riri, tondũ side effects ya ndawa ici cia ARV cithondekaga AIDS rĩ, nĩ icokagia kamwĩrĩ. Okay, nĩ icokagia, nĩ itũmaga mũndũ anore, so to speak. Now mũndũ ũyũ rĩ, thĩna ũrĩa nĩ ũmwe, na especially angĩkorwo nĩ agĩte ciana kahinda kau gothe, ciana ici ciothe nĩ ciaheo mũrimũ. Angĩkorwo mũndũ ũyũ rĩngĩ nĩ arĩ mĩrimũ ĩngĩ, ta rĩu angĩhĩtia gĩa cukari, angĩanjia kũnyua njohi, angĩanjia ĩgwĩka tũmaũndũ tũrahũra immunity yake, mũndũ ũcio ndariri no ciũke even up 4 years later. Mũtumia ũcio angĩkorwo nĩ ararĩ na HPV iria cicokaga cervical cancer, no nĩ agĩa HIV, cancer ĩyo nĩ spreadaga narua tondũ immunity yake nĩ ngũthe. Na reke ngwĩre, nĩ wega gũikara na nĩ wega andũ gũcekwo na nĩ wega andũ kwamba gwĩcunga, tondũ nĩwona rĩu dynamics cia kaunti nĩ ciacenjia. Ĩĩ, twaciona haha. Na thĩna ũrĩa nĩ atĩ namba ĩmwe nĩ Nairobi. Bedroom ya Nairobi nĩkũ? Nĩ Kiambu. Ona ndamaka Kiambu ĩ namba 4. That's, I'm actually shocked. Ndamaka ĩkĩ namba 4 rĩu nĩ overtakeĩte. Tene tũgĩkũra twaĩ nĩ Mombatha, twaĩ nĩ na gũkũ rũgongo nĩo marathengerwo, rĩu nĩ Na iranjia Gĩthumo. gũcenjia dynamics. The next thing, nyamũ ĩno ĩra affect ciana, tuge ciana ici cia 0 to ĩngĩ 14 rĩ, nĩ gũciarwo na virus ĩyo, na nĩ tũĩ mũndũ angĩikara agĩcekagwo rĩ, virus ĩyo atohete nda rĩ, anjio ndawa rĩ, chance ya mwana ũcio gũciarwo atarĩ na HIV virus nĩ nene mũno, very big. So nĩ tũraiga nĩ ciana ici rĩu cianjia kuma teenager nginya 34, acio nĩ andũ arĩa maranjia kwĩmenya na arĩa maragĩa family. Koguo mwathiĩ generation rĩu mwanjia mũrimũ ũtahonagwo, ũrĩ complication njũru mũno, na ũrĩa atĩ nĩ ta kũnina mũranina andũ basically, tondũ rĩu nĩ mwanjia gwĩka atĩa? Kũ replicate. Na ndawa ici ciĩ goro. Nĩ andũ monaga thirikari ĩkĩheana bũrĩ mageciria citirĩ goro, na moco cigĩaga goro tondũ ndawa rĩu ũkĩnyue, testing, mũndũ no nginya every 6 months agagĩcekwo viral load, agacekwo ini, agacekwo rabu na kĩ na kĩ, na kũrĩ andũ mandĩkĩtwo wĩra wao wa kũma ĩgũ take care of this, unless rĩu haha thirikari yũke ĩthomithie. This just needs civil education, tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Ũtanjĩra atĩrĩrĩ, ndawa icio ikoragwo cigana atĩa? Nĩ tene ciarĩ nene, no rĩu ti nene ũguo. It's just rĩu ingĩkwĩra size Nĩ irĩ tũ containers? Nĩ irĩ- Tondũ nĩ ũngĩrora thĩinĩ wa containers. TikTok nĩ ndonire makĩonania. Now ĩyo nĩ double edge kwanjia kũingĩra TikTok kũreke andũ monanie na maũndũ. One, kũrĩ mũndũ ũtarĩ na exposure na mũndũ ũtarĩ na ũgĩ mũingĩ rĩa gwĩciria, ah, no homa ĩno nĩ twĩnyuagĩra ndawa ĩtiguo. No harĩ mũndũ ũyũ ũronania rĩ, nĩ kuonania nĩ acceptĩte, na so kĩrĩa kĩramata nĩ Information kana message ĩno arahe andũ aya marathiĩ na gũkũ makĩrũgaga multiple partners na kĩrĩ nĩ atĩ kũrĩ ndawa. So rĩngĩ mwana ũyũ, na nĩwe mũndũ mũnini, mũndũ wa mĩaka 20 kĩndũ nĩ mwana rĩ, mwana ũcio nĩ anjia gwĩciria ti mũrimũ. Ũndũ ũrĩa ũramakirie nĩ atĩrĩrĩ, twĩciragia cancer nĩyo ĩroraga andũ aingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, but can you believe it or not, AIDS is number one killer in this country. No menye AIDS ũngĩgĩa andũ erĩ, mũndũ ũtarĩ HIV na mũndũ wĩna HIV magĩe cancer ĩmwe, ũrĩa ũgũkua mbere nĩ ũrĩa wĩna HIV, unless anyue ndawa na akorwo mũndũ very disciplined, tondũ kĩndũ kĩmwe HIV virus ĩkaga nĩ kũgũithia immunity, na immunity rĩ nĩ ĩhũraga kĩrĩa cancer cells, nĩ ĩrũaga, nĩ ĩhũraga biũ, nĩ ĩhũraga biũ. No angĩkorwo mũndũ ũyũ ndarĩ na immunity rĩ, then nĩ kuonania cancer cells ciaingĩra rĩ, nĩ gũthiĩ. Haya, ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo wa kũmakania nĩ ũhoro wa mother to child transmission, na ũmũthĩ mũno makĩria tũkĩarĩrĩria ũhoro wa mĩrimũ ya ciana. Ũgakora nayo ĩno nĩ yambatĩrĩte mũno. In fact, aranjĩraga rĩu yaumire kĩndũ 12, I think, rĩu ĩ kĩndũ yaumire 7, rĩu ĩ kĩndũ 14%. It's very sad. Mother to child transmission haha naho tũgwĩka atĩa? Nĩ atĩa ũyũ tũgwĩka, tondũ airĩtu maretigĩra ihu gũkĩra mũkingo? Nĩguo, very very na ũngĩaria nao. Atĩ ona kaba agĩe mũkingo atũre naguo no ndagacemanio nake gũkũ ena ihu. Koguo rĩ, makahitha ihu rĩrĩ nginya rĩrĩa rĩrĩte nguo. Tũgwĩka atĩa twanjie gũthomithia ithuĩ ndagĩtarĩ? Nĩ ũkũririkana na njamba ĩra tũgĩthomithio Tuju ekire kĩrĩa gũkũ ciatũmakĩtie mũno. I mean, Wandirikania thinema tuonagio twĩ cukuru. Andũ magĩthikwo nginya na mĩnyore na kĩndũ gĩgwĩtwo World AIDS Day ĩrĩa anjĩrĩrio haha 1988, rĩrĩa rĩu kahuhĩte mĩrũri ũrĩa ũnjĩra. World AIDS Day ĩgoka rĩu. Thaa ici tũtirĩ na andũ mararia ũhoro wa mũkingo, na mũno makĩria mũkingo kuma kwĩ mũciari nginya kwĩ mwana. So in the next about 5 years nĩ tũgũkorwo twĩna ciana nyingĩ mũno ina mũrimũ ũyũ, which means transmission nayo ĩgũthiĩ yambatĩrĩte thĩinĩ wa Very bũrũri true. ũyũ, Very true. tondũ nacio ciana ici nacio itirerwo ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo nĩ cigũkinya teenage nĩ mekwanjĩrĩria ũhoro wa sex and everything. Ah, what do we do, ndagĩtarĩ, nĩguo kũrigĩrĩria rũciũ rwitũ rũtikanathũke? Rĩu haha rĩ, number one, harĩ andũ arĩa mena ciana, tondũ rĩu amwe nĩ nginya mahikanĩtie. He indo igĩrĩ ũkĩrora responsibility. Nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo personal responsibility. We wĩ mũndũ kĩũmbe, ũkĩmenya nĩ ũkũgĩa family, wĩmenyerere, number one, na mũikarage mũgĩcekagwo. Na also harĩ we wĩ mũciari na harĩ community, communal responsibility rĩ, tũgie rĩu na program cia kũhota kũ-educate ciana citũ. The reason is because, na nĩkĩo ndĩrauga twagĩrĩirwo nĩ number one tũthiĩ kũrĩ media, twanjie kũ-educate the seriousness na kũhe ũguo mbica icio irakũmakia, tondũ no ũkorwo hihi ciana ici citũ rĩ iraran more, na tũmenye ciana ici ciũrĩire kũ, tondũ ciana ici nĩ gũtukaga itonete TV, na TV ikĩona irona kĩndũ kĩngĩ, social media ici mathenya maya ciũrĩire rĩ. We need to take information to them. Number two, ciana ici nĩ ikwenda rĩu, na especially o twanjie gwa encourage onakorwo nĩ thukuru icokio education, sex education. Na tondũ andũ aitũ maiguaga aingĩ rĩngĩ makarehe ndeto icio rĩ, mabũrũri ta US nĩ mekĩrĩte na ĩkombainagwo na nyamũ ĩtagwo kĩrĩa biology, mwana ũyũ anjie kuonanio serious ya mũrimũ ũyũ. Na also tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo gĩgũkorwo kĩ very intense screening. Ndiũ kana nĩ harĩa tũngiuga atĩ mwana wothe ũraingĩra thukuru kana mũndũ wothe, ndiũĩ nĩ ha tũkuga, kana mũndũ wothe ũraingĩra insurance kana ũraingĩra thibitarĩ, tondũ thibitarĩ thirikari nĩ ĩgeragia thibitarĩ, but ingĩũka ngwĩre nĩ ngũceka, uge ndigũgũceka, no I don't have any, ndingĩkũ force. But ko no ũthite mũndũ? Angĩgũceka nĩ ũkũmũthita. Tau tau tondũ tũroka ta gwaku rĩ, no ũthime ũtanjĩrĩte? Aca, twagĩrĩirwo Wagĩrĩirwo nĩ ngwĩre na nĩ tũgũceka nĩkĩ iyo ũngĩceka ĩtani positive njage gũkwĩra ĩtondũ nĩ yatani positive. Ĩ mũtumia ohete ndarĩ irio no nginya ekwo test. Icio no nginya icio Okay, ndarĩ yeah, icio it's ndarĩ mandatory. icio Okay. ũcio no nginya acekwo syphilis, no nginya acekwo HIV na indo icio. Ũcio nĩ panel ĩyo ĩtagwo ANC kana antenatal panel. No nginya twanjie rĩu kwanjia gwĩka very andũ arĩa healthy, aya arwaru tũmenyire menayo nĩ tũthiĩ na mbere, no nginya twanjie tene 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 tene, tuge rĩngĩ mũndũ na tuĩke rĩngĩ part of immunization. Ndiũ ũrĩa tũkũmĩka ĩikare ĩgĩcekagwo, ĩikare ĩgĩcekagwo, tondũ tũra screen when it's too late. Tũra tũ, no nginya onakorwo nĩ ta college ici kĩ hakinye handũ hegũtuĩka no nginya tũceke mũrimũ ũyũ, tondũ this is ĩgũtuĩka such a big national disaster, tondũ nĩ ĩgũ-consume mbeca citũ nyingĩ mũno. Nyingĩ Yerekeire mũno. Gũcoka kũrĩa twarĩ. Gucoka kuria very true, niguo gucoka, tondu remember tene ri yari hari andu aku andu mari age ĩgĩũka in the 80s na 90s. Rĩu no igue ĩthiĩte to arĩa matarĩ aciare, ĩroka kũrĩ ciana na teenagers, na ndũkanende njohi kana drugs kana mĩrimũ ta ĩno ya kuonana kĩmwĩrĩ ĩkorerere andũ a mĩaka 18 nginya 25. Andũ acio rĩ, they are discovering themselves, matiĩũĩ. They ona amwe mareciria gũkorwo na boyfriend nyingĩ kana girlfriend nyingĩ, it's an achievement, na nĩho megũ spread nĩ gũtwara hĩndĩ ĩyo nĩ mũrimũ ũreka atĩa na matiscreenagwo. Ũngĩkorwo na teenager yũkĩte thibitarĩ, either nĩ mũrwaru mũciari wa mĩrehe kana nĩ gũkua ĩrakua. Nyona njenga tondũ ĩno nĩ university rĩ, tathikĩrĩria data ĩ haha, mũndũ wakwa. Status ya 2025 HIV in Kenya thaa ici tũraria twĩ nawe nĩ 1,330,000, 1.33 million people living with HIV. Acio nĩ arĩa moĩ, kwĩna angĩ matoĩ. National prevalence nĩ 3%, so nĩ kuonania atĩ 4 in women and 2 in men, so average 3%. New infections per year ĩrongererekera njenga na 19% from 19,000, it's about 19,000 to 20,000 o mwaka o mwaka. Increase. Increase is 19%. Ũgaikũrũka ũguo njenga nĩ atĩrĩrĩ, atumia na irĩtu nĩo mũno marahutio, women and girls nĩo marahutio, of the two nĩo 2/3 thĩinĩ wa infections icio ciothe njenga twagweta. Rĩu haha nĩho ndaciĩrĩ njenga, adolescents and young adults, ĩyo nĩyo high risk group, nĩ ya mĩaka 10 nginya mĩaka 34. Can you imagine? Haya, of course tũgũitarĩte icio ingĩ, Nairobi, Kisumu, Homa Bay, Migori, Siaya, ciothe igakĩoneka. Rĩu rĩ kengũtware handũ hangĩ nĩguo rĩu andũ mamenye ĩno nĩ university njenga. Deaths recent. Ikuo. Ikuo rĩu iria ihutainie na ũhoro wa HIV and AIDS, 2022 njenga gwakuire andũ 18 473, na nĩ wega ũririkane harĩa tugire harĩa increase 19%. 19%, yes. No igua 2022 andũ 18 473 maikua, 2023 andũ 20 480, 2024 21 0 na mũgwanja, 2025 na ndĩrathira njenga rĩ o rĩrĩ nĩ hutĩtie ta 2024 na tũtigairie mĩeri ĩigana ũna 21 na ndĩratuĩka ndĩcompilĩtwo when nyamũ ĩno ĩracompilagwo njenga rĩ gĩtagatĩ-inĩ kĩa mwaka rĩ andũ 21 nĩ marakuĩte. Koguo nĩ kuonania tũgĩkinya Dithemba rĩ no korwo tũgĩkorwo kĩndũ 22. Nĩ kana wanyita 18,000 473, 20,000 480, 21,007, 21,000 na tũtirĩkĩtie mwaka rĩu rĩ itukuonania na ici nĩ ikuũ iria documented. Nä ikå iria document. Kwĩna iria itarĩ documented. He kaundu, sorry, njamba ya ĩragweta to niĩ ũhoro ũyũ nĩ ũramakia mũno na ũramakia nĩ ũndũ wa generation ĩrĩa twĩ nayo gwa kahinda gaka. Njamba ĩyo ĩrauga kũringana na data ĩrĩa ĩnayo, ciana cia mĩaka 10 nginya nginya mĩaka 35, ndagĩtarĩ, ciana ici Ndĩronire ciana itwarĩtwo igoti-inĩ the other day nĩ iyo. Mwana ũmwe wao gwĩte kuma balcony-inĩ, ũmwe kairĩtu kamwe karangwĩciria ga KCA, acio angĩ make nĩ USIU kana nĩ Daystar, one of the universities. Ciana ikarũgamio mũraini, CCTV yakĩrorwo nĩ kĩronekanire ti gũikio gagĩikirio, nĩ kũreba arevire, ngwĩciria akĩlina akĩgwa. Rĩu rĩ, koguo ciana ici twĩ nacio ya haya, kana ka mĩaka 10 rĩ, nĩ ndoya kĩhĩ gĩakwa ndagĩtwara gwa tatawe kana kwa mamae kana gwa cũwe, nĩ hoka kana kairĩtu gakwa nĩ guoka, kazini yao ĩkoragwo university matikĩhingĩte, mĩgomo ĩno ĩrarĩ ku, nĩoka nĩanjia gũthogera kairĩtu gakwa nakuo kũrĩa matũraga manyua kũrĩa maranyua rĩ, nao nĩ magwatanirie o wenye kwenye ciana citũ nja. Mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ nĩ ihingĩte rĩu infection ĩno ya kuma mĩaka 10 nginya 35, na right now ngĩonio kairĩtu ka 16 years old, wĩrwo mũirĩtu ũtu wa 21 years, ndũngĩtĩkia. Ndũngĩtĩkia. What do we do? Ah, no nginya rĩu mũciari haha nĩ ngwĩragwo nĩ mwaka wa hiti. Ũrĩa ũtahayanagwo rigi. Ĩĩ, rĩu wewe mũciari oya ciana ciaku, tiga kũrererwo ũratwara gĩcagi gwĩka atĩa. Okorwo nĩ ũgũtwara gĩcagi, thiĩ ũkorwo kũu ũmwe wanyu kana mũgagĩthiĩ na mũgagĩcoka. Data ĩno rĩ, number one, no warora wona ĩraiga few things yamba yamakia. Tũrauga nĩ arũme atumia nĩo menayo nyingĩ nĩ ũndũ my thing na kĩndũ ingĩenda kũ challenge data ĩyo rĩ, nĩ ũmwe mũthuri gũcekwo HIV nĩ ta kũingĩria njogu nyũmba mũrũthuri. Ai, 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 Ndegũthiĩ. ai, ai. Number of men ũngĩũka na wendete o thibitarĩ ĩnĩ o ũige haha ũmere nĩ tũraceka, no ũkorwo ũgĩceka atumia 10, ũrĩcekaga mũthuri ũmwe, na mũthuri nĩ wengi kaingĩ nĩo makoragwo magĩtambatĩria mũrimũ ũyũ, na nĩo makoragwo mekĩte atĩa na maticekagwo. Nyingĩ rĩ, kĩndũ kĩmwe rĩ, nĩ kuga o mwaka nĩ kũrakua andũ 22,000. Let's even stop there, tuge matikũheana data ĩngĩ. Nĩ ta kuga Thika Road ĩrĩa yumi connectĩte kuma Nairobi nginya Thika, o mũthenya nĩ kũrakua andũ. Accident nĩ ironeka ikoraga andũ 600 o mũthenya, o mũthenya, tũtegũtĩrĩria Sunday na tũtegũtĩrĩria any day, thigũkũ kana kĩ, o mũthenya O andũ mũthenya. magana Gwachama na matandatũ. mĩruru ma andũ. Ĩĩ, 600, 600, 600, 600. You know that scene, tondũ wona twauga 20,000 rĩ, the number doesn't, andũ matirakiriki, mareciria no namba tu. But imagine Thika Road ĩkĩũraga andũ 600 o mũthenya. So even you ũthiaga na matatũ, ũthiaga kĩ kana kĩ, wĩna chance most likely ya gũkua nĩ ũndũ wa accident ici. Na ũmenye icio maratara rĩngĩ rĩ, imwe itiraribotwo, ta rĩu cancer, nĩ mũndũ wĩnayo nĩ agũkua narua gũkĩra mũndũ ũtarĩ, cukari, TB, mũndũ wĩna all these diseases iria ingĩũraga nĩ ũndũ wa kĩ mũndũ ahiana bengi ĩtarĩ mĩrango, so chance of ya gũkĩiywo nĩ nene mũno. So nĩ ndĩte kwenda kũrorwo, tũcoke tũrore kĩndũ kĩmwe, nĩ kĩ gĩkĩ kĩratũma andũ aya magĩe na kĩ. One nĩ idleness, two nĩ gũgĩkorwo andũ aya magĩcaria rĩngĩ gũkorwo kwĩna biacara ya ciana na andũ anini mararutithio ya kuonana kĩmwĩrĩ tũtoĩ, child pornography kana maũndũ ta macio. Nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma? Why we need to collect that data nĩguo tũrenge rũĩ rũrũ kuma mũkaro. Na we wĩ mũciari ũmenye rĩu nĩ ũrore ciana ciaku. I feel sad rĩrĩa wonaga nginya mũciari ona ndoĩ ciana irĩaga kĩ, mũciari ndoĩ ciana ithiaga thukuru kũ. Ũkĩra rũcinĩ, harĩria ciana ciaku, kwahota citware hau thukuru hakuhĩ. Hwainĩ ciana nini, kana kanini gagĩthambio, we wĩthambĩrie mwana nĩguo ũmenye mathĩna mekũ. Ikara ta rĩu rĩ, hĩndĩ itũ, which was understandable rĩ, tũgĩthoma rĩ, aciari ona matiaumaire mathiĩte university kũrĩa wathomagĩra rĩngĩ, mũciari ona ndoĩ nĩkũ okire graduation tona tiwe wagũtwarire. These days mwana waku e university, ĩkaga impromptu visit. Ingĩra. Ingĩra, ndũkana ũramwĩra nĩ ũrathiĩ gũcera karĩ gwake, githĩ tiwe ũrĩhaga nyũmba ĩyo wĩ mũciari? Ikara o ũguo rũcinĩ, ũcomoke, ikara o ũguo, ũgathiĩ ũgakora thukuru, kora dean wa faculty ĩrĩa rĩ, ndĩrenda kuona results, tondũ aindo aingĩ mareciria ciana ici ciĩ thukuru nyingĩ ona itirĩ thukuru. Aa, ciana ici ciatigire thukuru, ithiaga tu gwĩtagia kĩ. Tondu muthe atumage bithi ki ni kuria iraria. We need to start now parenting ciana tutige mundu wothe wi under your roof ni mwana. Okorwo nĩ aigua Mwana- mwana nĩ mwana. Onakorwo ena mĩaka 20 nĩ gwaku, nĩ ũcio nĩ mwana waku. As long as egwaku. Yes. Ĩĩ. Tondũ menye kũ ta America angĩhĩtio ke nĩ tuge wĩna mũndũ wa mĩaka 20 gwaku kana 30 aikaraga nyũmba yaku, oke kũgĩe na kĩũndũ ta gĩkĩ gĩa kũhahama ciana ici kana kĩũndũ ta kũrehe njohi rĩ, we mwene mũciĩ nĩ wonyitagwo, ti ũcio nĩwe mwene mũciĩ. So anything kũra happen mũndũ wĩ under your roof, ũcio nĩ mwana. Okorwo ti mwana, athiĩ agacike atĩa. Na with that nĩ mũkũhota gũkaba maũndũ maya tondũ nĩ gũthũku. No manjenga ndona harĩa ĩrĩa ũ describe warĩkia gwĩka ũtuĩria ũcio, maugĩte atĩrĩrĩ, atĩ kĩrĩa kĩratũma mũrimũ ũyũ ũtambe mũno rĩ nĩ low testing uptake, no ko wagweta ũguo, especially amongst men, arume. Ĩ, mũndũrũme. Mũndũ- Haya, two, stigma na unequal access kũrĩ PrEP, nĩ ndawa PEPs, ici. PEPs, Eh. Na county level disparities. Rĩu nĩ kwaga gũkorwo onakorwo hakorwo atuĩka nĩ atumia, no tondũ arume nao ti athime mũno. Ah, arũme matithiaga, let me tell you, na wĩkendete matithiaga, na nĩ tũkwenda tũmarĩrie. Ona homa. Ona tiga rĩu mũrimũ ũyũ, niĩ nĩ nyonete cases nyingĩ mũno cia other sexual mĩrimũ ĩngĩ ya kuonana kĩmwĩrĩ, gonorrhea, chlamydia, all that. No mũndũrũme kwamenyeka wathi wona mũtumia wa mũthondeka, no nginya ũmwĩre nĩkĩ wakĩona rigarĩ, agakwĩra na ũkamwĩra mũtikonane kĩmwĩrĩ mũthuri acokete athondekwo. Almost 80% yao maugaga, augaga nĩ athondekagwo na hau naigua nĩ erwo enaguo na mũtumia tũtirĩ haro mũci kana kĩ, no mũndũrũme augaga we nĩ athia nĩ athondeketwo. Ĩ, nĩ athondeketwo. No, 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 rĩu thĩna ũrĩa ũgwĩka nĩ atĩ infection ici gũtũra ithiũrũrũkaga kĩ mũciĩ ũcio, mũciĩ ũcio, mũciĩ ũcio. Arũme no nginya na ithuĩ to take that responsibility, tondũ ũngĩhĩtia ũkorwo rĩngĩ nĩ twaigua ta aya maragĩa ciana, we nĩ wothire warehe virus ĩno mũciĩ na ndũracekwo, ndũretĩkĩra kũ man up. The problem ĩrĩa ĩgũkorwo nĩ atĩ ciana ici nĩwe ũgatigĩrwo mũrigo ũyũ. It will be ĩgũkorwo ĩ responsibility ciaku na nĩ generation ciaku ũrathũkia. So ona ithuĩ nĩ twanjie gũcekwo, tondũ kaba gũcekwo tene ĩ, mũndũ anjie ndawa tene. Mũndũrũme, njigua he mũthuri ndĩraheagwo ndeto yake, aragũrĩire andũ njohi mũno, akĩmera, "Ah, ndĩ sawa, ndĩ sawa." No arauga ndĩ e sawa nĩkĩ? Tondũ ũguo mũtumia ake aragĩa aranyita nda, ĩrĩa ĩtagwo oops. No amenya rĩu ndagĩtarĩ, I think it's mandatory mũtumia woha nda akĩrorwo HIV. No nginya. Agĩcoka na result, mũthee arakĩona me negative, ti mũtumia rĩu nĩo aragũrĩire andũ njohi mũno, akĩmera ndĩ sawa, tondũ mũtumia nĩ arorwo one kana nĩwe wĩ negative. Rĩu mũthuri a translate nĩ ithuĩ. Ta address issue ya mũthuri ũcio, tokorwo nĩ atwĩrorera we nĩ sawa. Ti sawa, no nginya acekwo. Nĩ sawa until acekwo. Ataceketwo ndũngiuga nĩ sawa, na for two reason. Number one, nĩ kũrĩ couples ikoragwo ũmwe nĩ positive na ũmwe nĩ negative. Okay, this called couples na ĩũkaga tondũ rĩngĩ rĩ mũtumia kana mũthuri rĩ nĩ arĩ na ũndũ arahũra virus ĩno ndĩrahota kũ replicate. Okay, number one, koguo ye no nginya acekwo na ndagetie arĩa arakĩgũrĩire njohi. Number two, hangĩkorwo honekanĩte virus within the less than 6 months, na nĩkĩo tugaga wacekwo ũmũthĩ, ũngĩkorwo ndũrĩ ũcoke ũcekwo after 3 months, one month, 3 months na 6 months, nĩguo tũhote kũmenya kana nĩ convertĩte, tondũ mũndũ ũngĩ ndakĩũĩ status ciake. So no nginya acekwo we mwenyewe. Na the thing is, na especially nĩ ũndũ andũ aya tondũ maga gũcekwo haha rĩ, angĩhĩtia korwo nayo na mũtumia nĩ ohete nda, arehere mũtumia rĩrĩa ohete nda rĩ, Oh, yes. na mũtumia ũyũ nĩ acekirwo rĩa mbere ndarĩ rĩu, ũcio nĩ thĩna ũngĩ arehe mũciĩ. Njabaira ta cokera rĩrĩ statistics ĩrĩa tũkuonete. O, ĩrĩa yuma. Nĩguo twĩkĩrĩrwo harĩa, o, andũ mahote ku understand. Ũrauga ĩrĩa ya Ĩrĩa ya Kiambu. Kiambu, wa mbere of course twambire twakiuga harĩ ikuũ iria ikuĩte, onakorwo ngĩthiĩ harĩ icio rĩ, twauga 2022 rĩ nĩ 18,473, 2023 20,480, 2024 21,000. Uno no ĩra increase. Then 2025 nginyagia hĩndĩ ũgucia kĩndũ around June bado 2021, koguo nĩ kuonania tũkĩrĩkia makorwo me 2022 na kĩndũ. Icio njega. Biũ biũ biũ. Ũroiga ũngĩrora number of people living with HIV in Kenya 2025. Twĩkĩrĩre hau. No, twĩkĩrĩre harĩa nĩguo. Ĩrĩa. Rĩu ũngĩrora harĩa nĩwona harĩa tugire kũrĩa gwĩthĩ mũno nĩ Wajir, Wajia 701, no ĩrĩa highest nĩ Nairobi, andũ 151,916. Kisumu 111,364. Homa Bay 104,417. Migori 99,510. Siaya 82,414. Kiambu, hau niho gĩkũyũ gĩoka. Kiambu 63,420. Mombatha 56,121. Kakamega 51,000. Ĩgaikũrũka ũguo. Tũgacoka twĩna bata na rĩrĩ njega, counties cia Mũgĩkũyũ, Nakuru Naikuru. 51 51,139. No ũrũge icio ikaikũrũke ũke nginya Nyĩrĩ. We tatũ nĩkĩ gĩatũma Nyĩrĩ ĩkorwo Nyĩrĩ ĩrĩ ĩna andũ 17,000 na Murang'a 16,000, ũikaikũrũke Kĩrĩnyaga 11,491, Tharaka Nyandarua 7,000, Embu 9,000, Tharaka Nithi 7,000, Laikipia 6 6 6022, which entire ya ũngĩcirora ũguo nginya matũra ma Mũgĩkũyũ. Rĩu rĩ, ũkĩrora ũguo rĩ, nĩ kuga atĩa? Dynamics iria ciĩho kaingĩ andũ aingĩ a Nyĩrĩ, Embu, Kĩrĩnyaga, Murang'a na all that arĩa more productive rĩ, matirĩ mũciĩ kaingĩ, anga me Nairobi na the surrounding areas cia Kiambu Road na kũu gũthiĩ. Ũmenye Kiambu nĩ ĩkavĩte Limuru, all that, so nĩ So kuonania metropolis. Metropolis, andũ aya mokĩte gũkũ metropolis, so me gũkũ na mokĩte gũkũ, koguo ndĩte ĩno ĩrakapture gũkũ ndĩremenyeka umĩte kũ. Number two, ti kuga atĩ mũndũ wothe wĩna gũkũ wa jail na kũ tondũ nĩwe kĩrĩa ya mũico atĩ nake aigue e safe mũno. Ũkĩrora sample ĩno rĩ, nĩ tũroraga tuoya sample ĩno kũrĩ andũ aigana, compare population ĩrĩa ĩ Nairobi nĩ andũ aigana. Nairobi, population ya Nairobi Kĩndũ twanjie. 5 million kana? 5 million. 5 million, milioni cigana? Nĩ 3 million. 3. Nĩ 1 million na arĩa marara Kiambu. Kuna arĩa anga marokaga, anga ndiũĩ kana nĩ igĩrĩ anga na ithatũ nĩcio. Tuge nĩ igĩrĩ. Ngwĩciria no tũkũgeti data ĩyo. Ah, oya ndĩte ĩyo. Nairobi rĩ, kwĩna andũ 2 million, no haha tũra diagnose 150,000. Haya, Wajiru kwĩna milioni cigana nĩguo tuoe 700? Nĩwona population sample na arĩa tũra diagnose rĩ, onao nĩ maroka manyihĩte na manenehete, so you may consider Ũrauga you may population see- size? Ĩni, population size, tondũ kũndũ gwĩkorwo kwĩna andũ 1 million rĩ, kana rĩngĩ 500,000 rĩ, na gũkũ kwĩna 3 million, nĩwona nĩ ũkũ test andũ aingĩ. So also nĩ tuge the thing is, niĩ ũmũthĩ ũyũ ingĩkira ngorwo njikaraga thĩ kana ndutaga wĩra Nairobi, gũkorwo nĩwe ũnguaga kuma Nairobi nginya Thĩka, na o mũthenya kũrĩ andũ 600 megũkua bara ĩyo, hahĩ ndingĩkoma. That means no ndauga nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, nĩ tũgĩe na that awareness, the awakening call, kana ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũtũma nĩ kũmenya the most is angĩkorwo nĩ kũrakua andũ 600 o mũthenya nĩ ũndũ wa HIV rĩ, tũtiĩmenyerere. Na nĩ HIV ndĩkoraga mũndũ etoro, HIV ndĩgwatanagio na kũrĩa gĩtheri, ndĩgwatanagio even kũnyua njohi ĩyo. In fact, hahe mũndũ ũrĩa, can a child get HIV through sharing items with a positive patient? No, rĩu items iria aragĩta ti gĩciko kana toys kana kĩ, aca sa. By the way, ona ũngĩthiĩ CDC, the Center for Disease Control, data yugaga gũ kiss kaingĩ, chance yaku kũgĩa HIV from kissing. Kĩu nakĩo ngũrakũria atĩrĩrĩ, kũmumunyana. Kũmumunyana. Na nĩ wega rika rĩrĩa twĩ narĩo gũkũ rĩthikĩrĩrie. Nĩ twa dedicate ĩndũ igua nĩ 10 to 34, ĩndũ nĩ warũnga ũrĩa wĩ gũkũ mathikĩrĩria. Kũmumunyana, ĩ tondũ angĩkorwo njega nĩ twĩragwo kwĩna HPV HPV, yes. Ore gonorrhea no yũke No kanua rĩ. ciũke ciothe icio nĩ Ĩĩ, no ciũkaga. ciũke gũkũ rĩ guoka atĩ ũkorwo ningĩ mwamumunyana ndũnagĩa mũkingo. Ndiugaga ndũkũgĩa, no yugaga chance of you kũgĩa nĩ nini mũkingo compared na kĩndũ gĩtagwo oral sex, anal sex kana the regular sex, tondũ kaingĩ ĩthiaga na body fluid. Okay. Ĩ ano. No nĩ ũkũgĩa, nĩ ũkũgĩa, nĩ ũkũgĩa, nĩ ũkũgĩa ĩyo nĩ kũgĩa kaĩ discoveragwo kaĩ mũkingo wanyitirwo kana ũkorwo kũrĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ. Nĩ andũ ahũra ũmwe. Ĩni akĩrĩ kuo yanjirie, akĩrĩ kuo na ĩkoragwo Dangerous kana nĩ kĩ? Ĩgwa ĩ ano. Tondũ Andũ kĩrĩa gĩkaga andũ acio kũmaceka mĩrimũ ĩyo rĩ, it's easier for you wĩ ndagĩtarĩ couple yaingĩra uge nĩ tũceke, but for mũndũ ũrathi mwena ũcio rĩ, no ĩgũcekwo nake nĩ kĩrĩa na most likely agĩthi mwena ũcio rĩ, mũkĩonana normally rĩ, mwĩrĩ nĩ wĩlubricataga, mwĩrĩ nĩ wĩkaga atĩa, so chance ya friction na gũtemwo kana kĩrĩ nĩ nini, no njĩra ĩyo ndĩũmbĩtwo ĩrute wĩra ũcio. No So no injury no gũkĩna exchange ya fluids mĩena ĩrĩ. Nĩguo, no arĩa manyitagwo mũno nĩ acio ona US kĩndũ kĩrĩa ũngĩrora ndĩta ĩrĩa nene nĩo arũme especially. So niĩ ndingiuga ndwaga ndĩta ĩyo ĩ CDC, no njugaga to some extent ndũngĩra andũ ĩ ya kissing hatirĩ thĩna. There is always a chance, there is always a chance. Ndũkĩra tũma ngũrie ũguo rĩ, reke ũyũ ũtũmĩre kondomu, no anga ũkĩoha kanua na kondomu. Acha ndũkuoha, acha ndũkuoha. Mbica ĩrĩa yoka mũtwe wakwa ĩngĩcorwo ĩtondũ werwo atĩrĩrĩ, tũmĩra kondomu ũkĩgitĩre. Na no wega nĩ njũĩ nĩ ũrĩkĩtwĩra ona HPV no ũkũgĩa no ĩna ũhoro wa kondomu. Does it make sense, tondũ angĩkorwo hihi no angĩtũmĩra matharaita rĩ na wĩna ironda kanua rĩ, Nĩguo, that's the thing. to kũgĩa mũrimũ? No kũgĩa mũrimũ, mũrimũ ũyũ nĩ ũkũgĩa na mũrimũ ũyũ especially kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũmenya number one nĩ atĩ we nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũthomithia ciana citũ ta ũrĩa tũthomithagio tũgĩcithomithagia ũhoro wa ngari. My teenager angĩngua ndĩmwĩraga ũmenye we nĩwe ndereba ĩrĩa njega, aya matiũĩ gũtwara, gũtirĩ ndereba Atĩ ũngĩmwĩra aya angĩ othe barabara. nĩ agũrũki? Nĩ agũrũki. Tiga we. We, tiga tiga we. we. So nawe wagĩrĩirwo ũkĩanjia maũndũ maya rĩ, ũmenye aya angĩ othe mena mũrimũ no yo ũtarĩ wĩngite kuma hau. By the way, Na mata rĩ, mata no ũmenye mũndũ wĩna nĩ harĩ test? Nĩ harĩ test ya gũka kũhara kũhara ta gũkũ mucosal lining cia kanua. Gũkũrwa kana tu kuoya tu? Kuoya, kuoya tu, kuoya, kuoya tu ũtekũtihia kana kĩ, no ĩrĩa better, the best one nĩ thakame, tondũ if there is a virus kũrĩa concentrated mũno nĩ thakame-inĩ, ona ĩrĩa recommended nĩ thakame. Tũgaikĩria. Ĩ nĩguo tũikĩrĩrie ngarĩ. So rĩu summary, tondũ twĩrire andũ Njenga ĩno nĩ university, so people living with HIV o tondũ tũtikĩkiugire kũrĩa nĩ andũ 1 million Njenga na kĩndũ no aririkana ndete ĩyo 1.33 million na nomenye nĩ hena category Njenga kwa. So Nairobi rĩ, nĩkuo atĩ ũngĩgĩa mũrimũ ũyũ narua nĩkĩ? Tondũ ĩretwo is the highest number of people living with HIV, 151,916. Igacoka Njenga ĩgoka ĩkagayania ĩgayanĩtie kĩndũ ta maita ngũcina mana wĩngĩ. Other major high burden counties nĩ Gĩthumo, Homa Bay, Migori na Siaya. Hena ĩngĩ mid burden counties nĩ Kiambu, Mombasa, Kakamega, Nakuru and Busia. Lowest burden counties nĩ Wajir, Mandera, Tana River, Marsabit and Lamu. Okay, tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrora ciũria cianyu. Ciũria cianyu nĩ ndĩrona nĩ nyingĩ mũno mũno mũno. Tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩcirora o ũrĩa tũrathiĩ na mbere na tabarĩra itũ. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Namba itũ ya SMS nĩ 22488. No twarĩrie ona kũhĩtũkĩra kũrĩa YouTube twĩ live, na wĩrĩ ũcio ũngĩ na wĩrĩ ũcio ũngĩ, na ithuothe tũririkane atĩ ithuothe twĩna responsibility kana wĩigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra atĩ mũrimũ ũyũ nĩ wahũrwo kaimana, mũno makĩria harĩ ciana. Rĩu nĩguo ciana cingĩte thukuru, nĩguo andũ mena ithomo ngũrani mũno na ithomo imwe ironekana ingũrũku mũno. Nĩ ũkũririkana ciana gĩthomo kĩo kĩrathomithanagio mũthenya ũngĩ atĩ mũndũ wĩna HIV acarie kana kanini. It was very very crazy. Na ũgakora ciana nyingĩ mũno inyitĩtwo, especially hũgũrũrũ-inĩ ici cia the metropolis ĩno ya Nairobi rĩ, Kajiado, Machakos, kĩ gũthiĩ ũguo, ũgakora andũ mena mĩtugo mĩũru mũno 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 mũno. Menyerera mwana waku, to nginyagia thiĩ gwa cũwe, to nginyagia thiĩ gwa tatawe, to nginyagia thiĩ kũ ya oguo ndagĩtarĩ auga ũririkane waku no ũtarĩ mũrwaru mũgitĩre. Na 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 nĩ ũgũtwĩra o tũgĩikĩria ĩtiguo mũndũ watheka mũno nĩ ũguo tũiga atĩ nĩ wagĩkĩra kondomu kũrĩa ĩgũkũ ũngĩ nakuo. Zuma nake akauga atĩrĩ, Njenga warĩkia gũkena atĩ wĩthambe na maĩ mahehu. Atĩ coke nĩkĩ gĩatũma ũrege na njĩra nene? Gũtirĩ gũtirĩ gũtirĩ. Atĩ gũkũbatara tuo maĩ mathera. Aca, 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 aca. Ũcio nĩ Jacob Zuma, mũndũ warĩ president bũrũri wa South Africa, akauga ũguo, akauga niĩ rĩ, niĩ nĩ ndarĩkia ngethamba. Atĩ na atĩ ethambire coka akĩrũgarũga maita 7 ta njamba ĩrĩa ya ita. Tũikĩrie coke kahinda hatarĩ kũnene. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on Viusasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on Viusasa.com. Fine Tune School of Music, njorua cia ũrutani wa kothi cia wũini ta gũkunya guitar, piano, violin, saxophone, drumming, DJing, dancing, voice coaching, music production, video production, photography, sound engineering na computer packages. Rĩu nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩgwatĩra kothi ici na thogora mũbacĩrĩre. Twĩna day na evening classes. We nawe mũini tũgakũrecord audio na video ya gĩkĩro kĩa igũrũ na thogora wa mũhuko waku. We nawe mũciari, rĩu thukuru ihinge, rehe mwana waku onake egwatĩre kothi ici. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ 0799 001825 kana ũtũcerere mwena wa Kiambu Town ũgĩthiĩ Dumberi. Fine Tune School of Music, we are more than just music. Musa oririo wĩnaki onawe ũkana ngiri icio igana wĩnacio wĩmbukĩre mũgũnda gũkũ Happy Land Gardens Kantafu. Mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 3 tu kuma main road ya Kangundo Road na tũrakũhe mwaka mũgima kũrĩha balance. Wĩra witũ mũnene twaigire nĩ kũruta andũ ũkombori-inĩ. Rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũrĩa twendie 550 na warĩha kaci tũgakwenderia 500,000. Ploti ici ciothe ciĩ taũni-inĩ no o ploti o ploti ĩna taitũ yayo, ti matha taitũ. Na rĩu tũhũrĩre thimũ kũgerera 0798 555 444 waranĩre na ithuĩ 24/7. Na tondũ mũgũnda ũyũ wĩ taũni-inĩ nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe mandathi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. This festive season, give the gift of love and unwrap moments that time can't erase. Because laughter shared under island skies becomes the memory you'll carry forever. From just $1,908 per person sharing, enjoy 4 magical nights in Mauritius. Candlelit dinners under the stars, ocean breeze that whisper togetherness, and days filled with color, calm, and connection. Celebrate the season with love, gratitude, and wonder. View Travel, moments that matter, memories that last. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, chairman Top Killers Kenya. Ĩ nĩ ũĩ aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kangundo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerere Ruiru Town, Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Wewe wokagwo kũrĩa gũtarĩ. Rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'atia rĩaku nĩrĩingataga wagi. No amũkĩre rwĩmbo rũu rwakwa Mũnyamarũri rũtuĩke skiza tune thĩinĩ wa thimũ yaku. Hihinya star 860 star 411 hash na ndũkariganĩrwo Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndagĩtarĩ, haha he mũndũ ũroria ati mimi UTI inanisumbua, akinisaidieni hata kama sio topic ya leo. A very good question. Arauga nĩ arathĩnio nĩ infection iria cia njĩra ya mathugumo. Nĩyo rĩ, ti ya kuonana kĩmwĩrĩ, by the way, ĩyo yagĩrĩirwo na nĩkĩo arauga atĩ ti topic ya rĩu. Urinary tract infection kana mĩrimũ ĩrĩa yũkaga mathugumo-inĩ rĩ, nĩ yũkaga nĩ ũndũ wa itũmi nyingĩ. Number one, nĩ ĩkoragwo ĩ more common harĩ atumia gũkĩra arũme. Tondũ atumia nĩ ũndũ wa anatomy yao rĩ, nĩ makoragwo nĩ marĩ high risk. Ĩrehagwo kaingĩ nĩ bacteria iria ciumaga njĩra ya kĩoro, nĩkĩo wonaga the most common one nĩ ĩrĩa twĩtaga E. coli, nĩyo ĩkosaga 80% ya urinary tract infection. Angĩkorwo nĩ ĩroka rĩ, tũmĩdiagonaizaga atĩa? Mũrwaru ũyũ kaingĩ nĩ akoragwo na ruo agĩthuguma, gũthuguma maingĩ, no one thakame mathugumo-inĩ, no ethugumĩre atanakinya kahinda akanjia gũturwo nĩ haha nda ya thĩ, the pelvic area, na no akorwo na fever na maũndũ ta macio. Angĩaga gũcungwo raithi rĩ, nĩ ĩthiaga higo-inĩ, no rĩu hau tũtimĩtaga urinary tract infection, tũmĩtaga pyelonephritis, na pyelonephritis nĩ infection ya higo. Nayo nĩ njũru tondũ angĩaga gũthondekwo within thikũ 5 ũguo mũndũ ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩngĩ agĩkua tondũ nĩ atuĩka septic. Infection ya mathugumo ĩngĩtuĩka complicated ĩthiĩ the upper urinary tract ĩrĩa twĩtaga the tũmĩtaga the kidneys, the pyelonephritis rĩ, nĩ o drop ĩ thakame-inĩ ya mũndũ no nginya ĩgerere higo-inĩ. So yoka yoete bacteria icio rĩ, mũndũ ũcio nĩ atuĩkaga uroseptic, na uroseptic nĩ kuga nĩ agĩa na infection mwĩrĩ wothe. Ũngĩaga kũmũtwara thibitarĩ akorwo na fever, gũturwo nĩ haha hũtĩro-inĩ, gũtahĩka na maũndũ ta macio, thikũ 5 ũguo mũndũ ũcio, thikũ 3 agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ICU, thikũ 5 nĩ kũmũraga. So what we normally say nĩ atĩ athiĩ thibitarĩ agacekwo mathugumo. Na mathugumo marĩa tũcekaga nĩ mĩthemba ĩrĩ. One, nĩ tũguo nĩ tũceke either catheterized urine, na ĩno nĩ gakatheta karĩa gakĩragĩrio haha especially njĩra-inĩ ya mathugumo. Na matu angĩkorwo mũndũ ũyũ nĩ mũndũrũme kana rĩngĩ no ahote gũtũhe mathugumo, atũhe marĩa twĩtaga midstream urine. Marorwo under microscope, angĩkorwo nĩ athondeketwo infection ĩngĩ rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩkwo urinary culture. Na culture ĩno nĩ tuoe mathugumo maya tũkũrie media-inĩ tũmenye nĩ bacteria ĩrĩkũ, tondũ nĩ atendaga rĩngĩ kũgĩa na resistance, agakorwo araheo antibiotic ĩmwe ĩkaginya nginya bacteria ici ikaresist. So nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩkwo ultrasound, na angĩkorwo nĩ aragĩa infections mũno nĩ agĩrĩirwo nĩ kuonwo nĩ ndagĩtarĩ wĩtagwo urologist ũrĩa ũthomeire ũhoro wa mathugumo, na kaingĩ nĩ tũmaheaga antibiotics. Twarora nĩ ĩrĩkũ no tũmũthondeke therapeutic dose, then acoke aheo kĩndũ gĩtagwo prophylactic dose, kamwe arĩnyuaga ũtukũ. Indo iria ingĩtũma aikare akĩgĩa infections nĩ angĩkorwo ndaronoria wega mathugumo, nĩkĩo twauga ahũrwo mbica. Angĩkorwo na infected kidney stones kana bladder stone, ĩ mahiga me thũngĩ-inĩ, na mũndũ ũyũ angĩkorwo rĩngĩ akorwo ena nyamũ twĩtaga fistula kana reflux, mathugumo maya nĩ maracoka, ndarahota kũhingĩrĩria, nĩ maracoka kĩndũ gĩgwĩtwo higo-inĩ rĩ, no hakorwo hena thĩna. No nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcika second opinion, nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩkwo more, you know, definitive treatment kana diagnosis nĩguo tũmenye nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. So mũndũ wĩna mwana, especially mwana wa kairĩtu, nĩ tuge na mwana ũcio e high school, high school primary, no aingĩ high school nĩkuo ũrĩkora nĩ mathire boarding. Nĩkĩ nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ mwagĩrĩirwo nĩ kuoya? Mĩtaratara especially mwana kana kanini rĩ, tũirĩtu tũnini tũtendaga kũgĩa infections, tondũ nĩ wamenya tũirĩtu tũtũ hormones itirĩ irakiki, tũhiana ta twĩ menopause. And on the other side, atumia makinyĩte menopause nĩ magĩaga more infections. Kana kau especially kena mathĩna mau nĩ kagĩrĩirwo kũ avoid gwĩkĩraga, kagĩrĩirwo nĩ gũthomithio gatua kwĩhura njĩra ya kĩoro nĩ kwĩhura kuma mbere gũcoka na thutha, front to back, front to back, nĩguo ndakoe bacteria ici cianjie gũcoka njĩra-inĩ ya ũciari. Andũ aya nini na especially twana tũu underwear ĩrĩa tũrekĩra Tumenyere twikire underwear njega na especially underwear ya cotton, tondu twanjia gwikira underwear ina kamucibi na haha thutha ri, yanjia gukira njira ya kioro na ĩkĩre njĩra ya ũciari rĩ, nĩ kũrehe bacteria icio nĩ iriumaga na thutha ciũkĩte mbere. Ĩyo kĩrĩ o fashion. No mwendio no ĩyo nĩyo now the risk ya fashion ĩyo nĩ ũguo atĩ no magĩe. Rĩu marauga matingĩkĩra mothers, ĩtagwo mother kanjo, matingĩtĩkĩra. Ah, nĩ wega kũma advice. Ona kũngĩ ĩtagwo kĩrinda ngoma. Marenda kanyamũ we o ũguo. Tũu na kaingĩ nĩ tũrarehe thĩna ũcio, tondũ thĩna ũcio rĩ, wathiĩ bacteria kamũcibi kau gekwanjia gekũhiana karĩ njĩra ya gũkĩragĩria bacteria icio kuma thutha gũka mbere. Now the other thing also, kana kau nĩ kagĩrĩirwo kũ avoid swimming, gũthambĩra. Angĩkorwo nĩ karathambĩra, ona gaingĩra pool-inĩ rĩ, kagĩrĩirwo gathiĩ keyoge immediately after, na mũno mũno shower ĩrĩa gekuoya rĩ, kanine chlorine ĩrĩa ĩna gũkũ ĩ njĩra-inĩ ya ũciari. Na tũavoidagwo twana tũu kũingĩraga bathi-inĩ, nĩwona hot tub kana bathi ici kĩraĩ-inĩ, bathing, bathing. To avoid, tondũ tũu nacio nĩ irehaga risk cia gwĩka cia kũrehe infections ici. No moso mone ndagĩtarĩ na masika second opinion kana mone urologist. Huyo nake akoria, "Hi, having infection, can I transmit to my child during pregnancy, and is it treated and how? And HIV positive, HIV infected." Akoria kana no transmit kuri mwana wake during pregnancy, and how is it treated, and is it treatable and how? HIV no ĩtransmitwo kuma harĩ mũtumia gũthiĩ harĩ mwana, especially rĩrĩa ũhete nda, tondũ irio cia mwana rĩrĩa nda ya nyina igeragio thakame-inĩ na placenta kana njogu ya mwana harĩa aingĩra, that barrier, HIV virus nĩ nini nĩ ĩkĩraga. Na so kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kũheo, nĩ kũ-screenwo, na nĩ kũrĩ ndawa ĩkũheo cia ARVs iria igũteithĩrĩria kũrũa the viral load ĩrĩa tũkwaragia, tondũ viral load ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ undetectable now. Na ririkana, even angĩkorwo akĩnyua viral kĩrĩa ARVs icio rĩ, ona agĩe mwana, no ongithie to some extent akĩnyua ARV icio, to viral load ĩ thĩ mũno. So what she is supposed to do nĩ atĩ kũrĩa athiaga kiriniki, yagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mbere ya screen atanagĩa mwana. No angĩnyitwo tene aheo rĩ, no tũrore kana hihi mwana ũyũ nĩ ekuma e negative. So it is treatable, not curable. Kĩndũ kĩrathondekwo ti kuga nĩ kĩhonagio. Na this is one of them. Na akinyua ndawa icio rĩ, risk yake kũhe mwana rĩ, nĩ tũ-reducaga very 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 greatly. Na the other thing also nĩ atĩ infections ici tũkwaragia cia mathugumo, although itikionanaga through kĩmwĩrĩ rĩ, mũtumia wohete nda ena infections cia mathugumo nĩ akoragwo high risk ya gũkĩa na miscarriage. So urinary tract infection nĩ itendaga gũ cause miscarriage ndekauma angĩkorwo mũtumia ndarathondekwo ũrĩa kwagĩrĩire. By the way, ta differentiate rĩrĩ UTI and STI. Okay. UTI rĩ, nĩ mathugumo, basically mathugumo. Na ũngĩrora mũtumia e njĩra ithatũ hau thĩ, hau kĩanda, nĩ arĩ njĩra ya kĩoro, tiyo ĩkĩrĩ na gũkũ thutha njikarĩro-inĩ, nĩyo no kĩoro kiumaga, ĩyo nĩ gastro, nĩ GI, ĩyo nĩ kĩoro, ĩyo nĩ ya kĩoro. Gatagatĩ gake rĩ, na nĩ arĩ njĩra ya ũciari, nĩyo twĩtaga the vaginal wall, nĩyo ĩthiĩte through the vagina ĩgakĩra cervix, nĩyo tũcekaga pap smear, ĩgathiĩ nyũngũ ya mwana ĩthiĩte ovary-inĩ, ĩyo nĩyo nĩ different. Haha mbere biũ rĩ, nĩ arĩ the urinary tract, na urinary tract rĩ, nĩ harĩa mathugumo maumaga. Ĩyo ĩconnectĩtwo kuma higo, ĩgoka mĩberethi ĩrĩa twĩtaga ureter, ĩgoka thũngĩ-inĩ na ĩkauma urethra, nĩyo yũkĩte kumĩrĩra haha mbere ya njĩra ya ũciari. Now the problem is, hangĩgĩa thĩna njĩra ya kĩoro, so indo ciagĩrĩirwo nĩ kuma hatirĩ thĩna kĩndũ gĩkiuma mbere gĩcoke na thutha. So mathugumo mangĩgĩra njĩra ya ũciari, mangĩitĩkĩra njĩra ya ũciari na kĩoro rĩ, hatirĩ thĩna. No kĩoro kĩngĩgera njĩra ya ũciari nĩ gĩkũmũhe infections, kĩngĩgera njĩra ya mathugumo nĩ gĩkũmũhe infections. Na nĩkĩo tugaga ehure kuma na mbere gũthiĩ na thutha. Rwari horo wa rĩu a E. coli. E. coli no menya nĩ is a normal bacteria ĩ njĩra ya kĩoro. No yoka So it's njĩra ya useful, mathugumo. Ĩna kũu thutha. Ĩna kũu thutha ndĩrĩ thĩna. No ndĩgoke na gũkũ mbere. Yoka na gũkũ mbere no nginya ĩrehe infections, na 80% of infections nĩyo. So so twagĩrĩirwo nĩ kũ-ensure mamenye atĩ UTI kana njĩra ya infection ya mathugumo rĩ, ĩrathiĩ tu mathugumo-inĩ harĩa mbere. Woka sexually transmitted kana ĩno ya kuona kĩmwĩrĩ rĩ, ĩ njĩra ya gatagatĩ, njĩra ya ũciari. Icio nĩ indo ta gonorrhea, nĩ indo ta chlamydia, nĩ indo ta kĩndũ ta ici HPV. AIDS ona no ĩgerere hau, herpes no ĩgerere hau. Now the problem ĩrĩa twĩ nayo rĩ, nĩ ũndũ wa andũ kwanjia kuonana kĩmwĩrĩ njĩra iria tũtarĩ traditionally. Nĩ tũranjia kuona mĩrimũ ya kuonana kĩmwĩrĩ ĩra-associatwo na mĩrimũ ya kĩoro. Mĩrimũ undocumented. Ĩĩ, ĩno nĩ mĩgeni. This is a new trend. Ona mũndũ ũratwĩrora no aingĩre CDC one the new trends ya mĩrimũ ĩrĩa ĩroka ya kuonana kĩmwĩrĩ. Ũgakoraga tũtũire tugaga Shigella, tũtũire tugaga Salmonella, tũtũire tugaga kĩ, ĩna gũkũ thutha. Rĩu wathiĩ ũramĩkora ĩ njĩra ya ũciari nĩkuo ĩrarehe infection, to bacteria ici rĩ, mũracikia kũrĩ itarĩ na kũrĩ Ũrenda kuga itombĩirwo. Mũndũ ũyũ rĩ, marakomania njĩra cierĩ. Yes. Ano na mbere. Nĩguo. Nĩguo ũrauga? Very true. Rĩu aruta mĩrimũ, kwĩna mĩrimũ angĩruta ningĩ na mbere, acokie na thutha. Kana no ya kuma na thutha, ũyũ kana mbere. No arute mĩrimũ ta gonorrhea na chlamydia mĩtware njĩra ya kĩoro, no yo ndĩrĩ effect, ndangĩmenya tondũ environment ĩrĩa ndĩrĩ na effect. No angĩruta E. coli, arute Shigella, arute indo ici ciĩna gũkũ thutha, acirehe njĩra ya ũciari rĩ, hena thĩna, tondũ thĩna icio nyamũ ĩyo gũka na gũkũ mbere rĩ, nĩguo ĩgũka kũrehe infections icio. Nĩguo njega tũingĩrie, tondũ tũkwaragia ũhoro wa mĩrimũ ya ciana, wauga kairĩtu karutwo kwĩhura atĩa gagĩthiĩ kĩoro? Gathiĩ kĩoro rĩ, either nĩ gũthuguma kana nĩ kĩoro kĩnene rĩ, kanjie kwĩhura na mbere gathiĩte na thutha. Front to back. Front to back, wona mbere thutha. Nĩkĩ? Germs ĩngiuma kĩoro yũkĩte mathugumo-inĩ no gekũgĩa infection. No ingĩkorwo mathugumo matirĩ germs, mathugumo ma mũndũ, mathugumo mothe, by the way, matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na bacteria ona kĩ. So ona mauma mbere mathiĩ na thutha gakĩhura rĩ, there is no problem, gũtirĩ thĩna ona hanini. So nĩ front to back. Kairĩtu gabundithio ũguo, tondũ kamenyera gũthiaga ũũ ũngĩ nĩ wa tũgũtũra tũkoragwo na thĩna wa kũgĩa infections. Infections. Ĩĩ. He kĩũria kĩrorio, mũtumia HIV infected, akĩoha nda, oha nda rĩ, athiĩ kĩndũ gĩtagwo AR something, nĩ ARVs kana ANC. ART o. Ĩĩ, ART noyo. ART. Noyo. No athiĩ treatment ĩyo ya ART rĩ, aragĩa liver failure. Akoria problem nĩ kĩ? It may be multifactorial, tondũ tũtingĩigĩrĩra ndawa. Mandũ othe, mũndũ wothe ũheagwo ndawa ici cia ARVs rĩ, kũrĩa athiaga every so often nĩ acekagwo, nĩ acekagwo higo, nĩ acekagwo ini, na nĩ acekagwo kĩndũ gĩgwĩtwo thakame, among other, na viral load na CDC. So my question is, ena thĩna ũngĩ? Tondũ ART kana ARV, ndawa icio cia HIV rĩ, nĩ chance ya kũkũhe mĩrimũ ũcio wa liver failure, it's almost negligible, almost none. Minimum, very. Minimal, very minimal. So it, most likely ini rĩrĩ rĩarehirwo thĩna nĩ kĩndũ kĩngĩ. Another underlying factor. Another underlying factor gũkĩra ndawa ici. Tondũ I'm very sure onake angĩthiĩ aceke kũrĩa aheirwo ARV ici kana ART icio, ndawa icio rĩ, nĩ acekirwo thakame, na thakame yarĩ pano ĩyo, nĩ ĩkoragwo ĩ pano yao. So no nĩ kĩndũ kĩngĩ gĩatũmire, most likely ti ndawa icio. Na so nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrorwo ini kũbĩrwo ti raithi. Ũgakora ini na higo ikĩbĩrwo ũguo rĩ, nĩ itukũrĩtwo nĩ kĩndũ He kĩngĩ. He kaũndũ He kangĩ. kaũndũ kangĩ. Tũgĩikĩria, ciana nĩ iragĩthire gũkĩrua, na ndĩraigua athuri, nĩ anga nĩ a Nyahururu, marauga ciana itigacoke gwĩkĩrwo diaper. Oh. Tondũ ũrirũ ũrĩa makora kũrĩa nĩ atĩ mwana ũcio ona nĩ ũrarigwo kũruithia. Koguo makiuga ciana itigekĩrwo diaper. Tũkĩingĩra hau rĩ, kengũrie kĩũria kĩao. Arauga atĩrĩrĩ, "Hi Mike and team, my son ako 2 years. Niliambiwa ako na phimosis and retractile testes. Niliambiwa anafaa circumcision cause the penis hufura every time akienda short call. For the testes, what should I do? Kindly assist." Tũke ĩno ya kerĩ nĩguo tũcoke ya mbere. Ya kerĩ ĩno rĩ, Kana gatarĩ karu rĩ, nĩ gatendaga gakoragwo na foreskin kana ngothi ĩyo. Kana kau nĩ gethugumagĩra tondũ no igua nĩ ka mĩaka 2 nĩ kanini. Ona garĩkĩtie gwĩkwo party training rĩ, kahĩĩ nĩ kahĩĩ gathiĩ gũthuguma, aingĩ matirĩkagia, mathiaga na kũu kũrĩkĩria mbere. Athiĩte, athiĩte. Ĩĩ. So what happens nĩ atĩ mathugumo nĩ gũkorwo me very acidic rĩ, rĩmwe nĩ macinaga ngothi ĩyo ĩ hau mbere, na ũrĩa maracina rĩ, ngothi ĩyo ĩtendaga kwĩkunderia, gwĩkunderia, gwĩkunderia. Yekunderia rĩ, kana gaka gakanjia kũhĩahĩa gagĩthuguma, ũkaigua gagĩrĩra tondũ nĩ karahĩa, tondũ wona mathugumo mauma njĩra ya ũciari moka hau rĩ, nĩ maragĩa na kĩndũ twĩtaga backflow, makaremwo nĩ ta kũnyita baibũ ũrĩa tũnyitaga tũkĩhe nyeki kana mĩtĩ maĩ. So pressure ĩyo ĩkagatura. Kangĩonwo nĩ ndĩgĩtarĩ karemwo rĩngĩ ndawa iria tũhũthagĩra irege gũteithia rĩ, it's okay, kana kau no karue, na karua thĩna ũcio nĩ ũthiraga. So phimosis nĩ kuga narrowing of the opening ya njĩra ĩyo ya ũciari ya kĩĩga gĩake kĩa ũndũrũme, na ndawa angĩkorwo hatirĩ ũndũ ũngĩ, circumcision ĩyo hatirĩ na thĩna. Undescended testes rĩ, mbegũ ndĩharũrũkĩte, tondũ menye mwana aciarwo wiki ya kĩndũ 25 26 hau rĩ, mbegũ ya kahĩĩ nĩ ĩharũrũkaga na ndĩagĩrĩirwo nĩ gũgacoka igũrũ. Ĩngĩciarwo atarĩ ĩtaharũrũkĩte rĩ, nĩ twendaga magĩkinya mwaka 1.5, around mĩaka 2.5 hau rĩ, mathiĩ theatre ĩharũrũkio. Nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ. One, yaikara na kũu igũrũ rĩ, nĩ increaseaga risk ya testicular cancer kana cancer ya mbegũ icio by kĩndũ 5%. Akinya teenager ĩna kũu igũrũ rĩ, nĩ gũkua ĩkuaga, ndĩhotaga kũ produce sperms tondũ mbegũ itiendaga ũrugarĩ. Kamũhuko gaka gaitũ gakoragwo ke thermostat, kwahiũha kagwe, kwaheha gacoke, tondũ mbegũ ithuaga wega digiri 1 thĩ wa thĩ wa body temperature. Number one, so no ũgathiĩ konwo nĩ surgeon kana urologist ũrĩa wĩkaga procedure icio, and that's okay, icio nĩ gathondekwo ge kanini. Now ndĩroiguĩte ndĩte ĩyo, nĩ Nĩũiguĩte ndaiguĩte ũhoro ũcio, nĩ ũhoro ũcio? Ndaũiguĩte ũhoro wa diaper na size ya kĩga gĩa ũciari twĩ university, na twĩ university rĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũ-practiceaga kĩndũ kĩmwe, kĩndũ gĩtagwo evidence based medicine. Ũkĩaria ũndũ, ũkorwo wĩna data, ũkorwo wĩna information, scientific backing ya ũhoro ũcio. Na niĩ rĩ, in all things, no ndikiuga nĩ thomete mabuku mothe kana nĩ ndorete kĩrĩ, ndirĩ ndona. Let me tell you, korwo data ĩyo nĩ scientifically proven na ti haro tũrarora kana kĩrĩ, kũrĩ mawakiri mangĩratwara ndege kũrĩa America, because diaper ici nĩ kũreherwo twareheirwo ithuĩ haha, ona no gũtirĩ mũndũ wĩkĩrĩte diaper, ithuĩ Ithuĩ twekaga tuohagwo na na bĩ. bĩ. So Na rĩrĩa wĩ mũciĩ rĩ, gĩcati kĩraihu. Gĩcati kĩraihu. Ũgeka ũguo. Na tondũ tũrĩ athuri a kĩama kĩama rĩ, it is very important ndeto ĩyo ĩkĩdisperswo harĩ mũingĩ rĩ, ĩkorwo ĩkĩtwo proof, ĩroretwo ĩ factual. You look at the facts, tondũ niĩ ndirĩ ndona, I've never seen a backing ĩrauga atĩ data atĩ ĩrauga kĩga gĩa ũciari no kĩ affectwo nĩ Tokorwo marauga diaper. Atĩrĩrĩ, njĩra igĩrĩ, ihĩ iria mararuithagia rĩ, nĩ irahotaga kũnyitĩka ikĩruithio against atĩ tũhĩ tũrĩa tũroka rĩ, ndiũĩ kana tũrathiĩ kũrua twĩ tũnini kana nĩ mĩĩrĩ. Angĩ njenga makauga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa irio iria andũ mararĩa rĩ, maciara twana tũrĩa tũrenda kũhoma ithuĩ harĩ mĩrĩre itũ wa gũkorwo hihi na ithuĩ nĩ ta tũraciara ciana nacio homwe, igakorwo irakĩhoma njenga nginya hihi ciĩgaĩ. Ona ũngĩciarwo ũkĩheagwo rũkũri, ũkĩheagwo irio iria fortified atĩ ciĩna indo nyingĩ rĩ, mwĩrĩ ũthiaga o mwana aciarwo, kĩga gĩa ũciari kĩa ũndũrũme, tondũ nĩkĩo tũrarĩrĩria rĩ, na mbegũ cia kana cikaraga dormant, na dormant nĩ kuga itinenehaga. Na ndanona ciana nyingĩ irehetwo, ai, ũkaigua nyina iga kega gaka nĩ kanini mũno, kana ithe agoka, ai, mwana ũtarora kĩga gĩkĩ ĩ, tondũ arenda kĩga kĩnene. The fact of the matter is, mwana kĩga gĩake na mbegũ ciake cinenehaga mwana ũyũ akinya puberty. Puberty nĩ kuga njia kũ produce testosterone. Rĩrĩa ũkona kahĩ gaku nĩ kagĩa mayũ, nĩ kanjia kwaria, nĩ geka atĩa? Shoulders broaden. Ĩĩ, na nĩ Voice kanjia breaking. Ĩĩ, njuĩrĩ nĩ kwanjia gũkũra rĩ, kĩga kĩu kĩanjagia kũneneha. Na kĩrĩtiga gũkũra. Gĩtitiga rĩu gĩrĩ wagĩkinya andĩ arĩa andũ ti 18 21 hau rĩ, kĩu nĩ kĩrĩkĩtie. O ta Size kũraiha. ĩyo, ĩĩ, size harĩa mwĩrĩ ũtigaga kũneneha nĩho nakĩo gĩtiga. So no nĩ gĩgacoka kũhiana ta gĩkũnyiha. Na kũrĩa ũkũrũ-inĩ. Kũhiũka. Kũhiũka, that's the word. Kũhiũka na kũrĩa ũkũrũ-inĩ gĩatiga gũtũmĩrwo. So gĩatiga kũhũthĩka. So kĩambĩrĩria kũhiũka. Gũtirĩ itathekagwo. Gũtirĩ itathekagwo na kũrĩa. Nĩ harĩa andropause. Ĩĩ. Oha mũtumia nake ahingwo nĩ Ngai. Yes. Nake mũthuri akambĩrĩria gũitĩka. Agĩkinya kũu kũringana na mwĩrĩ to gũkĩrĩ andũ a mĩaka Tũrenda 80 na mĩaka ta 80 mĩaka ĩrĩkũ nĩguo tũmenye? Nĩ kũringana na rĩrĩ ũhoti wa mũndũrũme kuonana kĩmwĩrĩ. Angĩkorwo mũndũ ũyũ ndeanangĩte na njohi, angĩkorwo mũndũ ũyũ nĩ atĩka condition ĩrĩa enayo mwĩrĩ-inĩ rĩ, no ũkore mũndũrũme wa mĩaka 90 akĩhota kuonana kĩmwĩrĩ. Kĩga kĩu no kĩnene. Gũkũ twĩna arũme a mĩaka 40, 50 matarahota kuonana kĩmwĩrĩ nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ, kĩu nĩ kĩanjĩtie kũnyiha. Ũrenda kuga ũngĩaga kuonana kĩmwĩrĩ, kĩga nĩ gĩkũhiũka. Kĩhiana muscle ĩrĩa ĩngĩ, like any other No nginya muscle, kĩrutithio use wĩra. it or lose it in the right way, meaning rĩrĩa gĩtarahũthĩka rĩ, nĩ gĩgwĩka atĩa? Now the other thing na theory ĩrĩa ngũ support yaku rĩ, no korwo ciana nĩ irakĩrũa nĩ irarua ciĩ nini, no korwo ciana iragĩũka kũrua itakinyĩte puberty. Angĩkorwo iroka kũrua itakinyĩte puberty rĩ, then no tũkiuge kĩga kĩu nĩ kĩranyiha to marua matarĩ marakinya ũndũrũme-inĩ. Tera andũ atĩ tũtanaikĩria njenga. Twarua tũgĩthiĩ form 1. Atĩ kũrua rĩ nĩ njĩra ya gĩthomo. Tiguo mwagĩka 8 arĩa kana arĩa magĩthiaga mathiaga 7. Wa gũkorwo kĩu tikĩo kĩbatiĩ gũkorwo gĩ gĩthimi. Atĩ mwana nĩ abatiĩ gũkorwo nĩ akinyia puberty toguo wagweta. Kenjũrie kĩũria kĩu wega. Nĩ mĩaka ĩrĩkũ mĩega ya kĩhĩ kũrua? Ĩyo no tũcoke ũgĩkũyũ-inĩ tondũ ũngĩrora mũnjiuzi rĩ, mwena wa America maruithagia kahĩĩ thikũ ya mbere. So angĩkorwo kahĩĩ nĩ kararua thikũ ya mbere nĩ kuonania kuma kauma nda ya nyina no karue kĩ. So ũgĩkũyũ-inĩ rĩ, nĩ tũcoke rĩngĩ hihi ndeto-inĩ cia ũgĩkũyũ tuone rika rĩokagĩra mĩaka ĩrĩkũ, yarĩ kĩndũ 15. I mean, Around there also. about 17 ũngĩthoma tarĩu tũgĩka research ya mbarĩ ya gĩceha rĩ, nĩ ũkuona aguka acio maruire me kĩndũ 17 18, tondũ mũndũ aruaga akagĩe gwake, agaciare. Nĩkĩo kwĩragwo atĩrĩrĩ, gĩkĩ rĩ gĩatua mata gĩatua makamburu. Ũyũ nĩ mũndũ mũgima. Ũyũ mũndũ mũgima. One. Makamburu ndũgũkĩrwo nĩ matũ-inĩ. Koguo Njenga nĩ wega hihi twambĩrĩrie kũgĩa na conversation ya kũũria atĩrĩrĩ, atĩ ihĩĩ itikarue tu nĩ tondũ nĩ irathiĩ form 1. No maybe nĩ mĩaka mĩgima. Ngwĩciria nĩ conversation ĩkũgĩa kuo. Ka mũico nĩguo Njenga tũikare rĩ, twagĩa tũindo na Njenga rĩ, na tawe. Tũthiaga kũhũra golf. Rĩu Njenga andũ marathiĩ ũgakora kũrĩa athuri me thĩinĩ wa sauna na steam bath. Ona? No ũkerwo atĩrĩrĩ, atĩ ũrugarĩ ũyũ nĩ ũhiũkagia kĩga. Nĩguo? Mbegũ, the testes, mbegũ ciake nĩ ihiũkaga. Nĩ ũragaga. Ndũĩ nĩ andũ matonga. Steam bath ndĩthiaga mũthĩni. Naguo mũthĩni athiĩte steam bath kwa Njenga. Ĩna jacuzzi. Steam bath no ĩthambio na maĩ mahiũ ma karai. Rĩu ũkoraga andũ me hau na tiga tauru gũtirĩ kĩndũ, tiguo maikaragĩra mbaũ. Rĩu rĩ, wa gũkorwo na makenda ciĩga ciao icuhe, tondũ mũthĩ Njenga nĩ kwaria tũraria. Wa gũkorwo nĩ tũreyũnũhĩra ona harĩ ũhoro wĩgiĩ lifestyle. Nĩ tũreyũnũhĩra na twanjie ũhoro wa steam bath na sauna, tondũ icio ciothe ikĩrĩ hamwe, mwe nĩ ĩkoragwo na humidity nyingĩ, mwe nĩ dry. Now the thing is, kũrĩ andũ matagĩrĩirwo nĩ kũingĩra nyamũ icio. One, mũndũ wĩ mũrimũ wa ngoro or any other medical problems. No ngĩthiĩ mabũrũri developed ĩragwo if you have any medical problem, okorwo nĩ ũrĩ mĩrimũ ĩngĩ, thiĩ warie na ndagĩtarĩ waku ũtanoka. Woka kũingĩra gũkũ. Ĩĩ. Number 2, mũndũ ũtarĩkĩtie maciara, tondũ angĩkorwo waingĩra kũu mbegũ nĩ igũkua, sperms nĩ igũkua, ciĩna chance ya kwanjia kũmutate nĩ ũndũ wa ũrugarĩ ũcio. Number 3, mũtumia ũrekũĩra kana wohete nda ndagĩrĩirwo nĩ kũingĩra kũu. Never, ndagĩrĩirwo gũkuhĩrĩria kũu. Now, twambe tũthiĩ haha harĩ athuri. Kaingĩ ũngĩkarora movies rĩ, kana kĩ rĩ, andũ arĩa wonaga makĩingĩra sauna rĩ, nĩ andũ akũrũ, athũngũ. Ndũgakora mũthũngũ mwanake hau. Na so the problem ĩrĩa twĩnayo culture ĩno nĩ gũkopia, nĩ ta copy and paste, na tũtiramba gũthoma. Ndwagĩrĩirwo kũndũ kũu wona waingĩra wĩ mũthuri, na nĩ tũĩ heat nĩ yũragaga. Sperms. O taguo ta mwaki. O taguo ta mwaki. Guo Ona ta irathi. laptop ici gũtinda wĩigĩrĩire hau nĩ ũragaga sperms icio, mbegũ icio. Okay. Na so waingĩra kũrĩa, kĩrĩa ũgwĩka rĩ, mbegũ iria more active nĩ ũrugarĩ, to Ngai ndarĩ mũkĩgu akĩrehe kamũhuko kau hau nja. Ona gũcuha. Gũcuha nĩ amenyaga itiendaga ũrugarĩ, so rĩu we wacikia ũrugarĩ rĩ, nĩ kwanjia igũkua. So okorwo ndũtuĩte maciara, tigana na nyamũ icio. Okay. Tigana na nyamũ icio, nĩ igũkũafectĩra maciara maku in future. Auga ota ndũrũme njenga ndĩroragĩra ĩ. Koguo nĩ kuonania ũguo nĩguo Ngai endaga tũikare. Ũguo nĩguo Ngai endaga. Ngai arĩ mũũgĩ na mũthomu. Ngai nĩwe arĩ mũthomu. Mũno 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 mũno. Uga kĩga kĩu nĩ maco. Ĩĩ. Na ũngĩaga kũmĩrutithia Nĩ wĩra. nyihaga. Kiugo kĩega nĩ kũhiũka. Nĩ hiũkaga. Hinya wothe warĩ na Samsoni waheanĩtwo kuma kũrĩ Ngai. Tũikĩrie. Cokeria. Ulihisi aje wakati ulipigiwa simu ukaambiwa ati wewe sasa ndio unapewa ganji? Nilisikia mzuri sana. Ulikuwa unatarajia kupokea hiyo simu? Hata sikuwa natarajia. Hii mchezo ni ya ukweli, sio mchezo, ni ya ukweli. Si ndio? Eh, nimeona hivyo. Asanti sana. Asanti kwa kujipanga na Viusasa and asanti kukua kwa mmoja wa washindi wetu wa 50,000. Shinda mamilioni, mamilioni. We love to share our cultures and the one thing that unites us all, that celebrates precious moments, We all know the more the merrier. nurtures our Kenyan spirit, welcomes, and even inspires. Our language does all of this and more. The more the milk, the better the chai. Chai Kweli in a Brookside Dairy Best. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V Smart, ride V Safe, now Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Atä gä keno ta gä kä mwakĩonire kũra-inĩ mwega na tũma tũkĩone ndĩ gũkũ mwena wa Matu twĩta Imara Land ĩno ĩtagwo Shinas Garden Phase 9, ndagĩka 10 kuma haha Matu town. Ũkathi ngakuonia hakwa onani nĩ ndĩgwatĩire ũka bĩkoni yakwa kĩrĩ wendo ngĩti nĩ wendo rũgiri nĩ kũirige aikari rĩ me gũkũ thitima rĩ cirĩ o gũkũ maĩ rĩ marĩ o gũkũ onawe ũrenda kwĩgwatĩra rĩ nĩ ciringi 235,000. Tũcemanie gũkũ Jumamothi kũrĩa nakuo Joska rĩ twĩna Sunrise Gardens Joska ũkona kwĩgwatĩre tũhũrĩre namba itũ nĩ 0717444333. Imara Land, shamba kwa wote, title kwa wote. Goshai mwathani wa theru, nĩ ũtũmĩte iria iriku, rũgendo rũkirie gũthira, twambate na mwĩrĩ wa roho. Goshai Ngai witũ, goshai, ĩni goshai mwathani wa theru. Kwĩgĩra gocai mwathani ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 860 star 278 hash. Ndũriganĩirwo nĩ mawatho maku. Nĩ ndĩramenya mawatho maku na mothe ndĩmandĩkĩte handũ na njĩra njega, no gũtirĩ handũ handĩkĩtwo atĩ ndingĩhinga nĩ ũndũ waku. Nyau nyũmba ĩno. Eni. Rĩu ũmenye hena ngirathi ĩtarĩ iria rumu-inĩ ya Dimpi, ona hena thani ĩtarĩ irio. Rĩu ona harĩa tũikagia takataka hena mũkebe mũnene wa ice cream ũtarĩ kĩndũ. Rĩu flash ĩno ũmenye yarĩ na Dimpi mũthenya waku wa ũhiki. Nendaga gũtigĩrĩra atĩ we nĩahota kuonia andũ othe. Korwo ndiamĩonire ndiũĩ kũngĩathire atĩa. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Nĩ twaingĩra harĩa hetagwo ha gũtiriha, ndagĩtarĩ cokerio ũyũ yangĩkorwo kahĩĩ nĩ karĩ na mbegũ ĩcokete na ndage kanini, hihi nĩ cigoka nĩ cigacokaga nĩ cigacoka ikũrũke kagimara? Hau he mbegũ igĩrĩ, he mĩthemba ĩrĩ. Nĩ harĩ ĩrĩa tugaga undescended, ĩrĩa ndĩaharũrũkire, ĩyo kumaga gĩciaro ndĩaharũrũkire tũire thĩiniĩ. Ĩyo unless ndĩgĩtarĩ athiĩ eke surgery amĩrehe thĩ ndĩcokaga. Na so kahĩĩ kau nĩ kagĩrĩirwo ge kanini, kana rĩrĩa kanyitĩkana, tondũ nakĩo no even teenagers magĩũka rĩrĩa ĩnyitĩkanire gathiĩ gekwo operation na nyamũ ĩrehwo thĩ. Number one. Number two, nĩ kũrĩ ciana ikoragwo na retractile testis. Retractile testis nĩ kuga mbegũ ĩyo nĩ ĩrathaka mũno, ĩrenda gũthiĩ harĩa igũrũ ĩgacoka thĩ ĩgacika atĩa, no as long as karelaxĩte nĩ ĩroneka haha thĩ na yahũrwo mbica nĩ ĩroneka thĩ rĩ, kau gatikũ surgery most of the case. Gagĩkinya mĩaka ya puberty na hau rĩ, nĩ stabilizaga ĩkaharũrũka thĩ. So retractile testis ĩrĩa ĩthiaga igũrũ ĩgĩcokaga thĩ rĩ, ĩyo nĩ hatirĩ thĩna, ĩyo ndĩnindaga surgery. No undescended ĩrĩa ĩtaharũrũkĩte no nginya gathiĩ kone ndagĩtarĩ ũrĩa ũthĩnjaga, ũrĩa ũthomeire maũndũ mau nĩguo kaharũrũkio. Ĩĩ. Kĩamba Ta teke tũcokere haha tondũ athuri acio tuona insist atĩrĩ twĩna njenga ciama ici ciho rĩ, gwethaga andũ also professional no wĩ encourage ona tũgĩcemanagia hakoragwo hena ndagĩtarĩ. Hihi harĩ ta statement ĩyo ĩyo twauga nĩ statement ingiuga atĩ ĩrekĩrire hahũ harĩ ũhoro wĩgiĩ atĩrĩ rĩu ciana rĩ irĩkĩragwo kĩangĩkorwo itirĩkĩragwo diaper, tũcokerere nappy, kana hihi rĩrĩ hĩndĩ ĩno mũtumia nake agĩa mwana rĩ ndathiaga kiriniki maĩ ti maũndũ hihi mũtumia abatiĩ gũkorwo agĩthomithio nĩ marĩgĩtarĩ rĩrĩa aragĩthiĩ kiriniki ya mwana. Kĩrĩa gĩkĩte nĩ atĩ ciama ici nĩ irĩ mandĩgĩtarĩ, ciama ici nĩ irĩ mawakiri, ciama ici nĩ irĩ all manner of professionals aingĩ mũno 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 makoragwo ciama ici icio. So nĩ wega ũgĩũka mwaki ũkahoywo kũrĩa ũrĩ, kũrĩa ũrĩ, na so meaning nĩ hagĩrĩirwo gũ consult mbere ya kaũndũ ta kau. But as I say, no ũkorwo mena data monete nĩ ndiũĩ na ndiarĩ kuo, so my information ti kuga nĩ final kana kĩ, but information no ĩrehe hahũ nyingĩ, no irehe some legal lawsuit especially kũrĩ kambuni cia diaper, tondũ no kambuni cia diaper no ithitwo no ndũngĩkĩmathita angĩkorwo ndũrĩ na any backing kana kĩ. But my guess is most likely rĩrĩa ũguo twauga haha rĩ, no korwo nĩ tũhĩĩ tũtũ tũrarua twĩ tũnini, homoni ciao cia ũndũrũme itaingĩrĩte wega na kĩga gĩtirĩkĩtie kũgimara. Nothing wrong atĩ ona mangĩkĩrua marĩ anini hatirĩ thĩna, tondũ twauga mwana wa thikũ ĩmwe nĩ aruaga. Na nĩguo ngwĩciragia atĩrĩrĩ, uga atĩrĩrĩ mwana wa thikũ ĩmwe rĩu ndathiĩ US ũkoraga gakĩciarwo ũguo gaciaragwo karuithĩtio na in fact mama kao kũigua mũno atĩ twaruire tũrĩ a mĩaka 16 na 17 na 15 makarigwo atĩrĩ ruo rũu ruothe. No kũri njega iti wega kana gĩkũyũ no kĩcire tuge atĩrĩrĩ ithuĩ twarugaga tũkahũrwo mũno ĩtiguo class 8 kana kũrĩa nĩ ũthiĩ kwĩrwo wonani mũno. No tuge atĩrĩ kũringana na ũrĩa kũrĩ rĩ, andũ matirenda tũcoke harĩ ũndũire wega njenga tukio ithuĩ tũrĩruithagia ciana citũ na mĩaka 15 kana ona tiga ũguo kana mũndũ akĩrĩkia form 4 either agĩthiĩ form 4 either kana agĩthiĩ form 4 kana form 3 wagĩkorwo age bata wa kũrua ĩti pain ĩti pain na na kũgimara kana kũgimara kana itĩna nĩ ta itĩna kĩra no no to revise Tuge ihĩ citũ irĩruaga mĩaka ĩrĩkũ? Ĩ, no tũ revise tũkiuge atĩrĩrĩ 14 15 na hau ũguo, tondũ rĩngĩ nĩ tũramaka ũrĩa tene na hatikĩrĩ thĩna, tondũ the thing is na especially harĩ kĩrĩa, especially kana kau kararuithio thikũ ya mbere rĩ, gacirua ũguo gatigandagio ona nyamũ ĩyo yao nĩ cramp ĩthiaga wagucia foreskin ĩkarenga kak, gatigua ruo kana ona gatirĩraga nĩ ruo hĩndĩ ĩyo. Gatimenyaga? Aca. Ona kangĩ geciragia ũguo nĩguo gaciarirwo. Karenga nĩ kaigua karĩraga nĩ heho, gatirĩraga nĩ ruo tondũ nerves ciako itigimarĩte. No rĩu mĩaka ĩno rĩ, tũrore tũra maragimara nĩkĩ, mararua nĩkĩ, if nĩ harĩa rĩ na ĩnjĩ ĩno tũraruithĩria rĩ, information ĩrĩa tũramahe rĩ, nĩ marakorwo me ready. Ĩ, tondũ mwana wa mĩaka 15 na mĩana mũnini rĩ, info o kĩrĩra kĩ mĩaka nĩ tũramahe kĩrĩra kĩrĩa kĩkĩte atĩa. Kĩa mĩaka yao. Kĩa mĩaka yao, kĩrore nyamũ ĩyo ĩrorwo ĩrivaicwo wega. Twerekeire thigũkũ. Tũgĩtiriha rĩu tũkĩrĩkia. Twerekeire thigũkũ na kũrĩania, ona njega nĩ kwĩragwo atĩrĩ, ona andũ maranyua tũtawa nĩ twambaga kũigwo kando. Very true. Atĩ nĩ niĩ kana nĩ ndawa nĩ kwamba gũitĩka hĩndĩ ĩno ya thigũkũ, tondũ nĩ twambĩrĩrio na ũhoro wĩgiĩ mambura. Ta ndagĩtarĩ, ũngĩra andũ twĩke atĩa? Ĩ. Nĩ tugĩte na tugaga thigũkũ ciũkaga ikahetũka, na thigũkũ thĩna ũrĩa ũkũgĩa thigũkũ-inĩ rĩ, noyo ũkawĩka ũrĩa na okorwo nĩ ũrĩ cukari, nĩ ũrĩ kĩ, ndawa ici waga kũnyua noyo ũkagiĩka January. So nĩ wega nĩ kwĩmenyerera. Number one, rĩu nĩ ihinda rĩrĩa tũkwanjia kuona accident, tondũ andũ nĩ maranyua njohi, andũ mena ihenya rĩa gũthiĩ kũndiũĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, kwĩbanga ndagĩka ya mũico, na so nĩ wega twĩmenyerere barabara-inĩ. It is even possible ku avoid gũthiĩ ũtukũ. Okorwo nĩ ciana, mũmenyerere tondũ accident nĩ ikuongerereka. Accident kuongerereka, nĩ twanjia kũgĩa na ĩ biru, mathĩna nĩ moka maingĩrĩrĩte. Na also ũmenye ũrarĩa kũ, tondũ twĩhagia atĩ tondũ mũndũ ũyũ aikaraga Nairobi nĩ ainũka gĩcagi, ainũka gĩcagi rĩ, githĩ tiguo arĩthiĩ anjie kũrĩa kana kũnyuania indo Ndũ nĩ itarĩ agĩthire ho? gwa tatawe. Ĩĩ. Athire kwa mũratawe. Ĩĩ, na hau niho kwanjia kũgĩa rĩu food poisoning ici mũrona, kũharwo kĩ, ona mĩrimũ ĩno mĩingĩ ya cholera na kĩ rĩu na typhoid nĩ hingo yongererekaga. Nĩ tũratwara ciana citũ Mombatha, nĩ tũratwara ciana citũ mĩkawa-inĩ arĩa makĩiguĩte drowning, ciana nyingĩ ikuaga rĩu, ikuaga rĩu. Ciathiĩ gũthambĩra. We wĩ mũciari ũtigĩire mũrori ĩtagwo atĩa, ma guard, life guard acio me hau puru-inĩ, rora ciana to ciana ici nyingĩ iratwarwo rĩ, ona itiũĩ gũthambĩra, ona itirĩ life jacket. Na nĩ excited. Na nĩ excited. Watwara ciana gĩcagi, na nĩ twaria haha gĩcagi arathiĩ gũkora andũ na nĩ mwana wa mĩaka 14 aroneka nĩ mũirĩtu mũgima kana kĩmwana kĩgima. No nginya twanjie, tondũ mĩtino ĩrĩa ĩkuo na mĩtino ĩrĩa mĩnene, ona even kũgwa, ta rĩu ũngĩthiĩ mũkawa-inĩ, kana gatimenyerete gũkoma mũkawa gũtukũ, ciana ici accidents iria ingĩ nyingĩ tuonaga nĩ ciana cianjagia gũkorwo na mĩtino tondũ nĩ agũire toro nĩ no Gĩtanda kĩa arakoma ndamenyerete. Ndamenyerete furniture ĩrĩa akora mũkawa nĩ ihĩ rĩngĩ mũciĩ cimenyerete gĩgoka kĩrũgĩte na gĩtĩ gĩgathi mwena ũrĩa ũngĩ wa gĩtĩ, tondũ tũmwana tũhĩ nĩtuo tũrũgarũgaga ũguo, ũrathiĩ agakora gĩtĩ gĩkĩ kĩa mũkawa gĩthiĩ kwĩhura mũtĩ ũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ, gĩtĩ gĩkagwa na mwana. We have to be very careful na ciana, na it's about time ithuĩ twĩrĩ andũ agima twanjie gwĩciria ciana. No njiguaga mũciari akĩũria mwana wagũthwo gĩka atĩa kote kuonaga nĩkĩ kĩ hau. Mwana ndonaga maũndũ ũrĩa tuonaga. Mwana ndagereire marĩa ũgereire. Ndahotaga kũ break down information ĩyo. Very true. Na wanjia kũmoya nĩkĩo ithuĩ tũtingĩarorire mũciari ta nĩ ũkoria mwana kũria ũkwandiga kũroraga ũrauga atĩa. What seems easy to you nĩ tondũ nĩ ũgereire mau rĩ, matimenyererete. So thigũkũ igũka na maũndũ maingĩ, thigũkũ igũka na ndawa rĩu cia kũrebia, rĩu mĩcere nĩ hingo ĩkũheanwo. Ũici nĩ ũkuongerereka. It's very good tũkorwo at hyper alert tondũ January nĩ ĩgũtũkora. Njũka no iguĩte mũthenya ũngĩ, ngwĩciria aini aitũ kũndũ mararĩ iguire kĩarĩ kĩ. So hihi tũgĩthiĩ gũtiria food poisoning rĩ, yũkaga atĩa? Ah, very good. Food hygiene nĩ kĩndũ kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩgĩcontrolwo, na especially handũ hena magongona, handũ haraheo irio mũingĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ very careful anĩa mararuga na irahandwo atĩa. Nĩ hinya kũmenya kĩarĩ kĩ, nĩ hinya kũmenya nĩkĩ kĩrehire, no gĩkorwo rĩngĩ one, irio ici kũrĩa igũrirwo ciuma na contaminated, na irio iria njũru especially nĩ nyama na matumbĩ. Ngũkũ na ngũkũ icio ciothe nĩ njũru mũno ingĩharĩrio ũguo no irehe hathara nene. Number 2, cikĩharĩrio nĩ iharĩrio na iruga kĩrĩa gĩkinyĩranĩte. Na number 3, nĩ cia andũ aya rĩ arĩa maratwara irio kũrĩ ithuĩ rĩ, nĩ kũrĩ na access ya kwĩyoga, nĩ kũrĩ na access, na andũ aya nĩ mabundithĩtio ũrĩa mategũ contaminate, tondũ irio ici kaingĩ ithiaga food poisoning yũkaga tondũ either irio icio andũ acio marĩa rĩ ciĩna poison kana toxin ya bacteria iria ĩkosaga food poisoning, kana ĩna bacteria rĩngĩ, ona bacteria ici no ikorwo nĩ normal to some extent, no rĩu rĩ ĩgĩũka kuma irio-inĩ nĩ ĩkũrehe thĩna. Na so ndariri ikoragwo arĩ kũharwo, gũturwo nĩ nda, gũtahĩka, kũira ngoro, na rĩngĩ kũharwo gũkũ no gũke na thakame, no gũke na kĩ fever. Na rĩu ũru wa indo imwe nĩ atĩ andũ aya nĩ mekũnyua njohi. Okay, so korwo nĩ mekũnyua njohi rĩ, andũ aya already nĩ dehydrated, tondũ mũndũ wothe ũnyuaga njohi ndarĩ na maĩ mwĩrĩ-inĩ, tondũ njohi nĩ diuretic, nĩ kũruta ĩrutaga maĩ mwĩrĩ-inĩ. Nĩ anjia kũharwo, na kaingĩ anjia kũharwo rĩ, ndararoka rũcinĩ tene, ekũharwo the following day, mũthenya ũyũ ũngĩ wothe angĩgeciria hĩ kana angĩteng'ere thibitarĩ. So by that time already atuĩkĩte dehydrated, nĩ anjĩtie kũgũtha higo, nyamũ Koguo twĩtaga acute kidney injury. Ĩĩ, ona kũrĩ makinya ũkaigua ndagĩtarĩ ahinga twara ũguo, hopefully ũyũ ndekũnidi dialysis tondũ nĩ Na nĩ arutĩte kũharwo. maĩ mũno. Ĩni kaĩ andũ a korera makuaga nĩkĩ? Korera Rĩrĩa mũndũ kaingĩ kũharwo gatema. Kũherwo gatema rĩ, andũ matikuaga nĩ korera, andũ makuaga nĩ maĩ magũthira. Dehydration. Dehydration iyo. Tondũ mũndũ ũcio no aharwo rita nyingĩ mũno cia maĩ within 24 hours. So nĩ wega tũgĩthiĩ magongona-inĩ, we wĩ mũharĩria wa magongona ũmenye nũ ũraharĩria No nũ no nginya ũraruga. No nginya ũrĩe igongona. No to nginya, na niĩ I recommend, and especially mũndũ wĩ gathĩna ka mwĩrĩ, ndũkanarĩe igongona, thiĩ Ume ũrĩte. Gwaku ũrĩte. Ĩĩ, thiĩ Gwaku ũrĩte. ũrĩte. Ti gũthiĩ kwaraga raini atĩ wetereire ũheo irio. Atĩ ũitagĩrĩrio iratũ thubu. Wetereire irio-inĩ. Tũcoke ta tũhe hihi tũgĩtiriha hihi ndawa kũrĩ andũ arĩa hihi magĩte food poisoning, treatment ĩkoragwo ĩhana atĩa? Treatment rĩ, one, food poisoning nĩ twendaga kũmenya nĩ kĩ. So we ũgĩte na irio igũthũkĩire rĩ, thiĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ. Thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ mekwenda tu o kĩoro. Kĩoro. Marora kĩoro rĩ, nĩ twĩkaga maũndũ maingĩ. Kĩoro nĩ tũcekaga kana hihi gĩkĩrĩ na cholera, nĩ gĩcekagwo kana gĩkĩrĩ na typhoid, H pylori, na nĩ twĩkaga stool microscopy, tũreka nĩ amoeba, nĩ ya giardia, nĩkĩ nĩkĩ gĩkĩ kĩreka atĩa, na especially even nĩ tũcekaga nginya viral ta rotavirus, nĩkĩ gĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ akorwo akĩharwo. So one, waingĩra thibitarĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere twambaga gwĩka nĩ kũgĩa raini. Twagĩa access ya raini rĩ, no tũceke lab basic, tũcoke ũheo IV, nĩ ũrarehe maĩ mau macoke. Tondũ andũ aya maraharwo, kĩndũ kĩngĩ kĩngĩmoraga nĩ sodium ĩngĩthiĩ thĩ. Tondũ nĩ maraharwo cumbĩ wothe ũrĩa wĩ kĩoro-inĩ, so wahota gũkora hyponatremia. Andũ aya nĩ maranidi kũheo IV na gũkoma thibitarĩ. Then nĩ tũroraga angĩkorwo nĩ indo ta typhoid, kĩndũ gĩkũthondekaga wambagia antibiotics kana kĩrĩ, the antibiotic of choice nĩ kũringanaga nĩ kĩ gĩkĩ kĩrarehe. Nyingĩ kaingĩ imwe rĩ, rĩngĩ wahota kũigua gũkoma thibitarĩ, aheo IV, mũkachap na ici arate, no tũtingĩhingĩrĩria rũharo. That's something we need. Thĩna wa rũharo nĩ kũharwo. Ĩ, reke ngwĩre ũndũ ũgwati ũrĩa ũgeka nĩ ũkorwo ũkĩharwo na nĩ poison ũraharwo, ũhingĩrĩrie rũharo, ũgũkorwo na thĩna ũmwe mũnene mũno to wahingĩrĩria poison ĩyo Koguo reke mwĩrĩ. yume. Reke yume. Reke yume. Na kaingĩ ti ndĩgĩtarĩ ĩngĩ ũgathiĩ uge na nĩndĩraharwo, igue ndĩgĩtarĩ akũnengera kĩ ndawa atĩ thiĩ ũtigithie Ũrĩa rũharo. Thimũ ngwĩra atĩrĩrĩ, ai mũndũ nĩ ngũkua nĩ rũharo. Ĩĩ. Wĩ gatawa kangĩrũgamia. Twambaga gũkwĩra amba ũthiĩ thibitarĩ mamenye rũharo nĩ kĩ, rũharo nĩ kĩ, tondũ gatawa karĩa kega nĩ na antibiotics okorwo nĩ nĩ bacterial kana no wahingĩrĩria rũharo. Gũtahĩka rĩ, tũhingaragĩrĩria gũtahĩka immediately. Ona ũngĩthiĩ thibitarĩ ndĩgĩtarĩ atoĩ nĩkĩ na nĩ ũratahĩka, wambaga gwĩkĩrwo ndawa ya gũtiga gũtahĩka. Bakũharwo tũtiambaga gũteng'erera. Ũkorwo nĩ ũraharwo na nĩ ũratahĩka. Amba control gũtahĩka na ũhe IV hydration. Nĩguo ũmenye nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma mũndũ ũyũ aharwo, tondũ ũiguaga mauga nĩ mekũhara, gwakinya thibitarĩ ũkauga, ndaga rũharo, ndaga kĩoro, basically ndaga kĩoro, ũkarigwo na nĩ ũkũharagwo waga kĩoro atĩa? That means nĩ yagĩthira. No rĩu the worst you see, mathiaga na kũu makoya ndawa itekũgweta. Mũndũ ũcio rĩ, agĩcoka gũka kũrĩ we rĩ, nĩ mathĩna marĩa erehereirie. Rĩu rĩ, Nĩ twambe twacokia ngatho. Yes, nĩ thank you. njũĩ ndikoretwo ndĩ mũndũ rĩu naniĩ Njenga nĩ arĩkĩirio. Njenga nĩ mũrĩkĩrie. No naniĩ ngiuga ngũka the new hospital. Ĩĩ, ndĩgũgĩkũra mũndũ witũ. Ndĩrenda kwamba gwetera riboti ya Njenga yambe thikĩrĩrie kwa Njenga. Hihi harĩ mũndũ ndagĩtarĩ ũngĩenda gũkuona? Twacokia ngatho mũno na reke tũtũmĩre mweke ũyũ Njenga kuga kũrĩ ageni arĩa othe Njenga twĩtĩte mũgoya meke yanyu moka tũkaria thĩinĩ wa university. Twacokia ngatho mũno handũ tondũ ũkĩrĩ ho. Ĩĩ, thank you. Twacokia ngatho Njenga. Mũthuri ũkaga gũkũ nĩ ngũcoka ngwĩciria gũkorwo gũkũ cũa oro rĩngĩ twakorwo nake ũtukũ. Na rĩu mĩaka itũ twĩna Njenga nĩ kĩrĩa ya kũrathima, twenda gũkũrathima. Amen. Ĩno Amen. mũndũ ũngĩenda gũkuona Amen. thibitarĩ anga nĩ maumire harĩa Kahigo stage? Rĩu tũtikoragwo Kahigo. Mũkoragwo kũ? Rĩu tũkoragwo harĩa wahĩtũka, oh, between Rwaka na Ndenderũ rĩ, wahĩtũka Gacarage hanini. Njĩraga andũ ũkiuma na Rwaka wĩ main road rĩ, the first exit, Gacarage toto twĩ hau mbere. Ũkiuma na Ndenderũ rĩ, the first exit to kũingĩra haha Gacarage ũrorete Gaciĩ rĩ, nĩ ũgũtuona hau service line-inĩ. Mũndũ ũngĩtwenda na mũndũ ũngĩenda kũmenya harĩa tũrĩ, nĩ tũrĩ Facebook account St Peter and Ann Medical Center, na nĩ tũrĩ namba citũ. Mũndũ ũngĩenda kũũria gũtwarĩria nĩ 0722 150 620, 0722 150 620. Ingiuma haha rĩrĩ kĩrũngi nyumĩte na Westlands. Ĩĩ, ah, very good. Ngũthiĩ atĩa? Ũgũthiĩ ABC, ũthiĩ wakinya harĩa Nyari, ũthiĩ Gaciĩ, no ũthiĩ itha Gaciĩ nĩguo ingiuga ĩyo nĩyo nguhĩ. Wahĩtũkĩra thuru Gaciĩ rĩ, ndũgũgĩthiĩ umĩrĩre harĩa Gacarage ũtani harĩa kĩ underpass o turn left. Left, wa turn left ũkiumĩra ta ũrathiĩ ũkiumĩra ona ũthiĩ na service line ĩyo twĩ hau mbere o hau o hau Wauga hau. nĩ mwena wa ũmotho kana mwena wa ũrĩo? Wa ũmotho. Mwena wa ũmotho. Nyumĩte na Westlands. Umĩte na Westlands wa Nyumĩte ũkorwo nĩ mwena wa ũrĩo. Ĩĩ. Na wauga wĩtagwo St Peters and Ann Hospital kana Medical Center Hospital. Nĩ ndona he mũndũ ũretwo Maggie K arauga, "Hi Njenga, say hi to daktari. I stay in Rwaka area and his hospital helps so much." Na kwendithĩria Christmas njega. Thank you very much. Thank you, thank you, thank ona you. andũ a accident atĩ nĩ ũramateithia mũno. Mũno we. By the way rĩ, nĩ kwenda ũndũ thirikari ĩrore accident iria irahappen njamba ya wĩra barabara ĩyo andũ magĩkĩra. It's just enormous, na ti mũno andũ a ngari ta andũ arĩa marathiĩ magũrũ. Okay, thank you. Tuma na ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga, na nĩ ũrutĩte wĩra mwega. Kiugo kĩa Mwathani Aefeso 5:17, Aefeso 5:17 rauga, "Nĩ ũndũ ũcio mũtigaikare ta andũ akĩgu, no ikaragai mũmenyete wega ũrĩa Mwathani endaga." Asante, nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Ririkana mambura maya we no nginyagia wĩtĩkĩre kĩa we na ciana ciaku. Na niĩ ndiũĩ athuri about you, no nĩ ũhoro wa school trips atĩ ciana ciekĩrwo mbathi ciatwarwo Mombatha agĩcoka hatiagaga mwana. Every school trip ciathio Mombatha gũtiaga ciana igĩrĩ kana ithatũ cicokaga ciĩ mathandũkũ. Mwana ũcio ndoĩ gũtubĩra, wamũruta na kũrĩa gwitũ Mwĩmuto, wamũruta kũndũ na kũu kĩa Ngwacĩ, mwana ũcio maĩ marĩa maingĩ oĩ mũno nĩ ma rũĩ. Ũcoke nĩ ũcio nĩ atwarwo iria-inĩ, ndo iria rĩrĩ rĩkĩrehe maĩ rĩgĩcoka rĩcokaga na the same force. Very good. Mũkona mwana e kilomita 200 na kũrĩa mũrigagwo gũthire atĩa. Please take care of ya ciana ciaku. Angĩkorwo ndũrĩ we ũrahota kũmatwara Mombatha, tiga kũmaneana, tiga kũmaneana. Ihinda nĩ rĩgoka ũgatwara ciana ciaku Mombatha kũndũ ũramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Na toguo wika ona tũgĩtwara ciana citũ kũrĩ a mama, kũrĩ a tata, kũrĩ a cũcũ, kũrĩ a guka, ndirikana kwĩna ciana ingĩ kũu iroka itahetwo mĩtugo ĩrĩa we ũhete ciana ciaku. Koguo nĩ ũrĩigua kana gaku kana kaĩ gaku gacoka. Ndĩronire andũ marona maraugire atĩ hĩ ndagĩire mwana wakwa kĩrĩa ĩ mũciĩ atĩ ndĩraigua kũu aroria mũndũ nũ. Ona he mũrata wakwa erĩga kũnjĩra atĩ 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 aka itũũra rĩrĩa wĩragwo atĩ cũguo cũguo ĩkũ ĩndakĩrĩ mũgũnda rĩu kana kerwo tathi wĩte cũguo ndakarũgama hau akauga cũcũguo cũcũguo ĩ wakera tathi wĩte cũcũguo cũcũguo. Kaũndũ karĩa kangĩ njega ningĩ ona cukuru nĩcio ciethe njĩra ingĩ cia gũthũkũma. Rĩu ũrakora rĩngĩ nĩ ciathiĩ tripod ũguo wagweta tengĩrĩka kũgwa na gũkũ ĩgĩũka Mũrang'a. Aciari ndũĩ nĩ magĩire na panic tondũ nĩ macereirwo, marahũrĩra ndereba, nĩ arahũrĩrwo nĩ cukuru. Mũthuri ũcio Njenga no kũra orire tondũ nĩ arenda kuoya thimũ, ciana igĩkua. Koguo KK, ũririkane ũgitĩri wanjanagĩria nawe we mwenyewe. Angĩkorwo nĩ ũraigua thamiri yaku ĩkwĩra mwana ũcio ndagathiĩ kũu kana ndageke maũndũ fulani, ikara na mwana waku, ti mũrigo ũcio, nĩ mwana waku. Mũtindie thayũ mũngĩrorĩma gũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.